50 by 100. Bei ekahoro, shua. 830,000 cash. Nawe, urenda korea kahora. Deposit ne 200,000. Nakwa Joy Goddess Masinga, 50 by 100. Precious Goddess Malindi, 100 by 100 quarters. Beine, 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere, Roy Rotan BD House, third floor. Zibone, 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Turquoise waters whisper calm. Coral reefs sparkle in the sun. And every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think. Book today and pay in comfort with Lipa Pole Pole. Visit vutravel.com or call 0703 254 254. VU Travel. Dream, explore, discover. Hamaretwa makwa ni hana wango kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatuire ndirireirie kugura buroti no ni undu oria na hau thutha ndatete mbeca ngigeria kuigithia ngaigua guoya. Ni ndoire ikinya ngiuka goko gwa Top Care na makiendariria mitaratara mega ya kugura migunda. Na ria ndonire ni ehokeku ngimageria na kugura buroti imwe ndoreka ni mekuhe title deed. Ni mahaire title deed o toria twarikanire na riu ni ngurite buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nicio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani? Nyambie ni gani? Unga ni gani? Kama sharaha kenya. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Munini wa President Kithure Kindiki athiete kuhujia ngumo ya thirikari ya Kenya Kwanza onginyagia rugongo rwa bururi guku akirira ikari tafarira cio kuria iria thirikari mabangire ari hamwe na waki wa barabara itiganite iria ikuhingura na kunyitithania county ici na bururi wothe. Kindiki ni atugirite ikinya ria thirikari ria kweheria mihinga iria ikoretwo kuoya uthurimi wa aikari rugongo rwa bururi hoka ni kuoya ibande, akiuga onao mahana ota Kenya ariangi na ni hari bata makamukagira motungata ma thirikari uria gubatie. Karibu sana wa Kindiki. Sana wao. Karibu. Taratibu ambayo ilikuwa inabagua vijana wa Northeastern walikuwa na utaratibu tofauti na vijana wengine wa Kenya. Rais Ruto Februari mwaka huu ndio rais ametoa ile utaratibu ambayo ilikuwa inaubagua wananchi wa Northeastern
wakati wanapata vitambulisho, birth certificate na hata passports. Hakuna sasa ubaguzi. Ile maswali wananchi wanaulizwa Nyanza ama Western ndio itaulizwa Northeastern. Na kwa sababu Rais Ruto ametuunganishia barabara ambayo imetoka Mandera kupitia pale Ramu, Wajia, Samata, Modagashe, Kulamawe, mpaka Isiolo, tunasema Rais Ruto ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Atumia akuru na andu aria matari na uhoti mwena wa Mombasa na aria makoretwo na mashira ngurani ni magunikite na motaro megi watho igongona-ini riria rihaririirio ni kanitha wa Praise Chapel Mombasa mwena wa Mombasa. Makiaria hindi igongona riri, atumia aya ni moritie makanitha mangi gutabanagia magongona tamaya na niguo gukinyiria andu aria matari na uhoti undu unyititwo baru ni utongoria wa kanitha uyu. Akuru aya magunikite na motungata ma motaro megi mashira ma migunda oro hamwe na mashira megi mishi kuona nimo magomeire akuru aingi guku bururi-ini. Hujia no nginya ukinyire andu aria angi kana ukinyire wananchi aria mwenao na huduma iria cingemateithia kuri andu mari igoti-ini umuthi ni undu wa mashira ma migunda na matingihota kuona wakiri. Riu turehete andu hamwe nigetha mawakiri mateithie andu aria matangihota guthie igoti-ini kuhota kuheana huduma ciao. Mambo kama haya yakiwa yatakuwa yanawadia kila wakati, itakuwa vizuri sana, tena itawafahamisha wananchi. Tumefundishwa sana, manake mjane kutoka kutafuta wakili unapata huwa hata hiyo fare hatuwezi. Leo nimefundishwa juu ya land, nilikuwa na land dispute case, lakini nimefundishwa na nimeonyeshwa how I can even appeal, na nimeona upendo sana ndani ya wakili wenye wamekuja leo. Kando na hiyo title yao, vile huwa tunawaogopa, ni watu wazuri sana, they are caring and loving. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanatusumbua katika makeses ya mashamba, makeses ya personal cases, lakini hatukuwa tunapata jawabu. Maana tunajua hata kwenda kwa lawyer, kumuona lawyer kuna pesa ambayo lazima utoe, na hapa imekuwa ni bure. Na orege tobe tuikirie oro hanini note na maige tukuhaririirie ndukathie kuraya. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Murega, jitago Wanjiro na ndimwendia indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes guku kwa Inoro makigathiriria broti ciao cia kithioko na ngithana nao na makindwara site visits. Ndakenirio muno ni kithioko tondu budget yari ya muhuko wakwa na hakuhi na barabara. Ndagurire broti ona ndirenda nimage njogo na mboco ndagie na wholesale. Eni, jitago Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndihaho kuririkania turi na broti guku mwena wa kithioko na thogora wa ciringi 160. Broti tukoirigire wega ciena ready title nongenda guciona tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building 3rd floor office number T7. Fahari Homes tu sawa. Fahari Homes me sawa. Kwa
kwa makiria ma miaka 20 Direct Line Assurance makoretwo marĩ kambuni ya gũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuona gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre na gũkinyĩria gatagatĩ ka mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrĩhĩte makiria ma ciringi bilioni 1.5 cirĩ claims gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ harĩ kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ nĩguo kwamũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ aranĩria na agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie na ningĩ no ũhũre thimũ 0711 030 000 wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line Assurance nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra na gũtungatĩra customers ao ũrĩa kwagĩrĩire ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Uri mwega, jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 450 Kamakis nĩ milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nĩ twacokereria na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Bao igĩrĩ iria ifungirwo nĩ Eliud Lokwam nĩ iteithĩrĩria Posta Rangers kũgĩa na pointi 3 cia bata thutha wa kũhota Tusker na bao 2-1 ngucanio ĩno ĩgĩthakwo Dandora gũkũ Nairobi. Bao ya kwĩhura maithori ya Tusker ifungirwo ndagĩka-inĩ ya 35 nĩ mũgwĩmi Eric Kapaito, no Posta Rangers ndĩnacoka gwĩtĩkĩria imwana cia kocha Charles Okere kuongerera bao ĩngĩ ya kerĩ na mainũkia ũhotani ũrĩa rĩu ũmahandĩte gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũrũgamo wa rigi ya KPL na pointi 6 thutha wa gũthaka ngucanio raundi 2 harĩ maumĩrĩra mangĩ. Timu ya Mara Sugar yumire draw ya kwaga kũbungana na timu ya Kakamega Homeboys gũkũ Gor Mahia ikihota Sofapaka na bao 2-0. Biti mchezo kwa kiwango kikubwa, lakini unajua matokeo ya mpira ni alama 3 muhimu ndio inahesabiwa. Kwa hivyo ni kuhimiza wachezaji wetu waendelee kuweka bidii because hakuna mechi rahisi, kila mechi ni ngumu. Sasa tumepoteza mechi 2 zikifuatana na haikai vizuri. Ukiangalia hizo bao 2 yenye tumework hard sana tuzipate. Then tukakuja tukashikilia. Sasa pale kulikuwa na changamoto ni wakati walipofunga bao hiyo bao moja. Na unapata tulikuwa under lot of pressure because walikuwa wanatusukuma sana, lakini vijana wangu wakakuja kwa istahimilio pressure na tukakuwa organized tukienda mbele na more especially wakati na thabarĩ ya timu ya Kenya ya muthako wa baseball nĩ ĩrakinyire mũthia mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia athaki a gwĩthegea iria irathiĩ na mbere Mexico thutha wa kũhoterwo quarter final-inĩ na bao 25-21 nĩ timu ya Mexico. Harĩ seti Mexico ĩragire ũhotani wa bao 8-5 no Kenya ĩraiganania maũndũ quarter-inĩ ya kerĩ thutha wa kũgĩa ũhotani wa bao 7-1 ĩndĩ Mexico ĩracoka kwĩgwatĩra ũhotani harĩ quarter ya gatatũ na ya kana thutha wa kũgĩa bao 8-7 na bao 8-2 mũtaratara-inĩ ũcio na kwĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra semi-final. Kenya ĩkaharũrũka kĩharo-inĩ rĩngĩ mũthenya kana ũmũthĩ ũtukũ kũmatha mweke wa kũrika gatagatĩ-inĩ ka namba 8 na namba 5 rĩrĩa magũcemania na timu ya Tunisia.
world. Right now, the best in Africa. So we are up there with the rest. We are going to do a few changes here and there to make sure that it competes well in the upcoming games. We've learned a lot. This was a learning experience. As I said, being the first time, it had to be with its own challenges. Na hau niho tugukorwo tugitirira mohoro maitu ma Inoro hwaini ririkana wona ciehanda thaa 3 nigukorwo ngicokereria na haha na mohoro mangi maigi maria tukuhaririirie guku kwa Inoro TV na muthenya wa umuthi nirio tukoragwo na ndereti ya micii itu na umuthi tugukorwo tukienda kumenya hihi niki giki kiratuma atumia makorwo magitharia mari ihiko-ini ririkana no ukorwo gitutumira ndumiriri yaku kuri 2288 na nitugukorwo tukirora macio mothe no ni wona ciehanda thaa 3 kwa ihinda riri gwendithirie hwaini mwega ni njitagwo Wambui wa Macharia. Kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ David Pisa ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo mwathani ndeithia na rwendo rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake na Kenny Tiam agoka andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium ona matingĩakĩrehe kamũcere naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea we mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona singirara nĩ hũthũ na ciĩ cama mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Ehihire, we ni ucamagĩrwo rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arakwĩra ainũka kũrĩa agũrire ploti nawe wainũka kwa London. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ Evergreen Gardens harĩa Komahi ũrĩa tũrakwenderia 900 cash money. Mũgũnda ũyũ wĩ 300 meters kuma Kagudo Road na nĩtũkũheaga mwaka ũmwe kũrĩha na deposit nĩ ciringi 100,000. Ploti ici nĩ ploti ũngĩgũra no ũroke gwaka. Ebisa chekari ploti ici rĩ ciĩna taito. O ploti na taito. O ploti na taito. O ploti na taito. Ndũkĩogore. Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404 hash. Citizen Duka, the home of discount. Look
Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Mishesheni ya Inoro TV. Rogo mwadani. Mwadani rogo जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। Mwendwa wele uwe sawa jira mwendwa Anu jeko kaiwe riu atana kwira atia ati riu ona nyumba nayo ni arakuneire kireu kogwo kiana kora ni ahete nginya nyumba gutiramakania maratathi-ini mau no nyumba ni itu ithueri niguo acio tioma otori umire ofici-ini o uguo noguo umite nginya nyumba na taumite anjira ndimwirire ati gutire hindi ngagutigania koguo nyumba ino twatigwo turi eri ikarathi niguo thie ngurehere cai angikorwo ndari ikaraga guku ari ikaraga ningwaranirie na anu na thimu na njira ati mathie na anu magaikarage nake ni waigua agutigania nigetha thia gaikare na anu pama ni kuga acio eri riu marikaraga hamwe eri tu
कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। न कोई है न कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। Mwathieko ndathiĩ kwĩ mami ndaikara gũkũ itekũmuona rĩu gũtinda na wagagu wĩhoka nĩ ũririkanaga nĩ ũkoragwo na mũriũ kaba ingĩaga kũririkana kaba ingĩmũriganĩrwo no njĩke atĩa ndĩ ithe no nginya ndũngane na mathĩna marĩa arandehera hĩndĩ ciothe kaba ingĩhota kũriganĩrwo no rĩu niĩ ndingĩhota tondũ Vanraj nĩ mũriũ wakwa we ndekĩte ũndũ mũru mahĩtia nĩ ma Anuj na mwarĩ wa nyina na Vanraj nĩ ũrakuithio mahĩtia we ndũkende njarie githĩ we ndonete indo ciothe na ndũgĩkire no gũtakĩrĩ jackpot o yothe ahotete indo iria nacio egwatĩire kũgerera kĩo gĩake ndonete nĩ ũndũ wa kĩo nĩ ungumania hĩndĩ ciothe mahĩtia mothe meyumĩria ũkuithagia mũrũguo Shosho please tigana nake athiĩ okorwo nĩ arenda gũthiĩ no we gũthiĩ kũ tũtiũĩ mami na Anuj kũrĩa o marĩ reke ngerie kũhũrĩra mami na nĩ tũkuona anja ngwĩhoka acio erĩ matirĩ ũgwati-inĩ o wothe tigai wagagu kenai ũrorathimwo baba gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ niĩ tũthiĩ Samar baba ndũkagĩa na wagagu tondũ rĩu Anupama kwa ihinda rĩrĩ mena Anuj ithuĩ nĩ tũĩ atĩ o rĩu me hamwe no ũrĩa mũtaramenya nĩ atĩ acio erĩ marĩikaraga hamwe thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe mũirĩtu waku wendete ũrĩa ũkoragwo wendete andũ mũno na akarũmĩrĩra ũndũire wothe kwa ihinda rĩhĩtũku maraikaraga na mũkũnji Kei na Anuj no kuma rĩu maraikaranagia na Anuj nyũmba-inĩ ĩmwe kwa njĩra nguhĩ wendo nyũmba-inĩ ĩmwe Anupama kaĩ agũrũkĩte we ndagĩrĩire gwĩka ũguo onawe rĩu ũbatiĩ ũmwĩre thiĩ ũmũrehe gũkũ mũciĩ nawe ũcoke wĩre Anuj ethe kũndũ kũngĩ angĩikara tũthiĩ Samar niĩ ndirona he bata gũthiĩ na mbere kwaria nao guka nĩngũthiĩ ona niĩ Kijar tiga kũnyita mahĩtia ma mami guoko tocio na mami atarĩ areka ũndũ we nĩ wambĩrĩirie kuona atĩ ũrĩa mami areka nĩ mahĩtia we nĩ arahĩtia ona mami atekĩte ũndũ nĩ ũgũtuĩta itua rĩaku atĩ oneka atĩa we ndarahĩtia gũtirĩ ũndũ o wothe mami ekĩte mũũru na ndangĩka ũndũ mũũru tũthiĩ guka mami no ũhe gĩkombe gĩa cai nĩngũgũthondekera reke ngagũthondekere karĩ kĩo hana ta mũndũ wĩna ihenya rĩa gũkorwo agĩthiĩ
were umenyete ndwahanago ona riria ndagutumeire message yote ithio kimahitia. Anuj, wewe sawa? Kwina mundu guku wandumira message wanjira ati nguteithie. Message iria ngutumite umenye iyandĩkirio ũrĩ. Hĩndĩ ĩyo ndiokĩte gũikara na nĩ kuuga hena ngũrani. Yo ĩho ngũrani ĩho hĩndĩ ĩyo wokĩte gũcera no rĩu woka nyũmba itũ. Murega, njitagwo Wanjiro na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩthana nao na makĩndwara site visits. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nĩndagie na wholesale. Eni, njitagwo Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndihaga kuririkania tuli na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160. Broti tũkũirigĩire wega, ciĩna ready title. Nũngĩenda gũciona, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes, me sawa. Kwa makiria ma miaka 20 Direct Line Assurance makoretwo mari kambuni ya gũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo na gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre na gũkinyĩria gatagatĩ ka mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrĩhĩte makiria ma ciringi bilioni 1.5 cirĩ claims gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ harĩ kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Nĩguo kwamũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ aranĩria na agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie na ningĩ no ũhũre thimũ 0711 030 000 wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line Assurance nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra na gũtungatĩra customers ao ũrĩa kwagĩrĩire ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti hin. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Malahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 00 4455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Rĩu nĩ ũretigĩra gũikara gũkũ tondũ nĩ ũramenya andũ makwaria maũndũ moru
na ngwĩiguĩra maingĩ. Kwaria mũndũ ũcio rĩu ndũramakia, tondũ andũ athĩ matimakagia, no kĩrĩa kĩmakagia nĩwe. Niĩ nĩ ndĩramenya ona ingĩcokera ũndũ ũyũ maita maigana, ũma nĩ atĩ ũgũtũũra ũmakagĩra. No rĩu ũmenye, we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtiga kũmaka na njĩra nene. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ wĩamba ũhurũke. Nĩ tũkũmenya wa gwĩka nĩguo. Hatirĩ na thĩna no ningĩ. Ndauga nĩ sorry. Anu, ndiramenya ũrĩa. Ndireka maũndũ matarĩ mega nĩkĩ? Ndambire ngĩũraga ngoro ya muku na iroto ciaku. Nĩ sorry mũno. Niĩ nĩ ndauga nĩ sorry nĩ ũndũ wa kũreherera famĩlĩ yaku mathĩna. Nĩ ũguo. Ikara thĩ na ũkire. Ndũkarie ona hanini. Ikara. Nĩ ngũrora maũndũ. We ikara thĩ, ndũkarie. Nĩ ũguo. Ndĩrutanĩirie mũno twĩna kũu bara. Nginya ndakugĩra marebeta wandĩkĩte na ndaita maithori mũno. Ndandĩka bara-inĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Nginya ndambĩrĩria kũhuha mĩrũri na ihũni bara-inĩ itakũmaka. Maũndũ macio nĩ ma tũhũ. Weta njĩra, hau ndonona nĩ kĩara. We rĩu nĩ ũramenya wega atĩ niĩ nĩ ngoragwo ndambũrĩtwo mũno na kwaria. Na waga gũthikĩrĩria Anuj, niĩ no thiĩ na mbere na kwaria wenda gũcũnga ũcũnge. Ĩtĩkia, njĩra, njĩke ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwana ithe ndunĩkĩte ihĩndĩ. Wathondekirwo na njĩra ya kuohwo plasta. O ũguo, wendo witũ na iroto citũ no ikinyanĩre na kwĩrutanĩria. No kuoya ihinda no ningĩ mũico-inĩ kwagĩre. Icio nĩ ingĩenda gũkua hatirĩ na thĩna. Watigana nacio nĩ ikue. No, tũtibatiĩ kũrwo nĩ hinya. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ arĩ na hinya, ndatuĩkaga wa kũhotwo. Na thĩ ĩno niĩ ndarora ndikuona kĩndũ kĩrĩ na hinya atĩ no gĩtuĩke gĩa kũnina wendi witũ. Yakorwo iroto citũ citingĩhinga. No tũgĩe na iroto njerũ na tũhote gũcihingia. Gwa thaa ici ndirenda gũkorwo ngĩrota iroto njerũ, ona ndirenda. Ithuĩ rĩu tũngĩgeria nĩ njũĩ no tũhote. We njĩtĩkia, twagĩrĩirwo kũgeria. Tareke hanini, ndagĩka ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndokire gũikara nyũmba ĩno rita rĩa mbere, ndakorire mũbira ũyũ kabati-inĩ na niĩ ndaũrora ndionaga bata waguo. No rĩu niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya bata waguo. Rĩu mũtũrĩre ũhana ta mũbira ũyũ. Cricket. Mũthako wa cricket. Mũthako ũcio mũtũrĩre nĩguo hana. Rĩu ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mũthako ũrathiĩ na mbere, mũbira ũikaraga ũgĩikagio igũrũ ũgĩcokaga thĩ. Rĩu tũrarĩ igũrũ, no nginya tũngĩrokire thĩ. Na rĩu tondũ ithuĩ twĩ thĩ, ningĩ no nginya tũthiĩ igũrũ. Nĩ tũkwambatĩra na ndĩna wĩtĩkio. Ũka, rĩu reke tuone niĩ nawe nũ ũĩ gũthaka wega. Ũka, we nyita. Nĩwe harĩ? We ndũranyona ta mwĩhia. Njĩra, mũriũ we nĩ ũrona ta ũreka wega? Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩreka mũũru, no wĩra wakwa ndĩraruta. Na angĩkorwo Maruvika nĩ aranjiguĩra ũndũ, mahĩtia makwa hau meha. Na angĩkorwo mũrũ wa nyina nĩ atuĩte itua kũmũtigĩra ũtonga, ona hau mahĩtia makwa meha. Oiki nĩo moĩ kĩrĩa marorania, na nĩo moĩ thĩna wao nĩ ũrĩkũ.
kanjira ũtekũhenia no ũkorwo nĩ ũraiguĩra Malvika ũndũ o wothe. Ndiramũiguĩra ũndũ ona hanini, ndehĩta nawe. Niĩ ndiramenya ũrĩa andũ othe maranjĩcirĩria na ndiũĩ kana nĩ ndĩrahĩtia kana ca. No ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ndĩ ithe wa ciana ithatũ, na maũndũ maya inyuĩ mũrona niĩ ngĩka ndĩrameka nĩ tondũ wa ciana ici ciakwa. Malvika nĩ mũkũrũ gwĩ ciana ciakwa o hanini, na ndingĩkorwo ngĩmwĩcirĩria maũndũ ta macio. Nĩ ndĩ mawoni makwa marakara na mwĩtĩo, no ndirĩ mũndũrũme kĩrimũ. Nĩ twendanire na Kavia, na niĩ ndirĩ ndakorwo ngĩrora mũtumia ũngĩ na maitho ma wendo, na ndigeka ũguo. No ngũmenyaga mũriũ wakwa ndangĩhĩtia. Ũrĩa ngwendaga no kwĩiguĩra kuma kũrĩ we. We rĩu ndũkamake tondũ ndĩ nawe. Thengio mami, tondũ rĩu we ndũnjĩkũagĩra. Baba wanyu ena wagagu mũingĩ. Baba rĩu ena wagagu nĩ ũndũ wakwa, na niĩ ndĩramakĩra mũriũ wakwa. Mũtũrĩre wa tũcu na wĩra wake wĩ moko-inĩ makwa. Baba ndũkamake tondũ niĩ ngũtũũra ndũgamĩte nawe tene na tene. Gũtirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria ona gũthiĩ atĩa. Nĩ thengio, no ririkanaga atĩ ihinda rĩrĩ no nginya tuongerere kĩo makĩria, tondũ andũ othe nĩ ithuĩ marorete igũrũ nĩguo monekana no tũhote kũhingia wĩigĩrĩrĩki. Niĩ nĩ ndĩranyita, ona niĩ ndĩrona atĩ tũtingĩtigĩra muku biacara ĩwika, tondũ we rĩu ndakoragwo na kĩharĩro kĩega. Gũtirĩ ũndũ we atangĩka, na gũtirĩ ũramenya kĩrĩa gũcokeke. Ona niĩ ndĩ na wagagu. Mami, we nĩ ũrona ta ndĩreka wega? Hatarĩ nganja. Nyita. Haiya, nĩkĩ kĩratũma ũndore? Niĩ nĩ ndĩrabatara wĩra, na niĩ rĩu ndĩraiguaga itaiganĩire nĩ tondũ wa muku, na nĩho ndambirie gũbuata ciugo cia Anupama. Nĩ ũrona ũrĩa niĩ ndĩrageria ngĩka ũrĩa wothe ingĩhota nĩgetha honokie kĩhiko gitũ. Gĩkeno gĩakwa kĩarĩ ngwatanĩro-inĩ itũ, no thaa ici ndĩramakio nĩ mũtũrĩre wakwa, na nĩ njũĩ ica ikuhĩ Fanlaji nĩ ekũgacĩra, na kuma hau njikarage mũtũrĩre mwega, manyũmba manene, makari, rĩtwa. Ndagĩa indo icio ndĩmũhe ndigano na ngeyethere gĩkeno. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900, na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50/100 iria tũrakwenderia 480. Kamaki na milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts.
Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi. Mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ne tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415#. Ito jetoka Thomas William na gwituni guko Gatanga Mukarara village. Ndamenye madadi inoro-ine. Mutumia wake akijira no makatuthie Maridadi. Tukifanga mufaka tukithie Maridadi tukiambira ku invest kwenye miaka 5. Benefit na maheaga mbeca o mweri na mbeca icio ngahota kuruta wira wa kuthondeka ng'ombe guku na waka guku. No njere Maridadi ni andu ega muno na andu acio ni mahokeku muno na wira wao ni mwega muno. Utuiguite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira, onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Anu we noe wangutha na bidi. Ici riu to ciuma tu no ni ciuma cia ugi. Korwo we nduri wakorwo githeka nanie ka guthungutha nanie ingia kugutha makiria. Anu ni ndauga ni sorry na ni tondu wakwa we ndirauga ukwambiriria weru. Ndukanjie kumboa
Nĩguo. Nĩũĩ, nĩndĩkĩtie kũmenya ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Atĩa? Niĩ ndĩrona no njĩke maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ gũthũngũtha na wa kerĩ nĩ kũruga. Twĩna cukuru ya gũthũngũtha. Tũgwĩkĩra meciria hau. Ithuĩ twambĩrĩrie kũmĩkũria na mũico-inĩ nenehe. Na nĩ ũndũ ũcio, cukuru-inĩ ĩyo yaku niĩ no nyone kawĩra onokorwo no kanini. No wone inegene, nĩrĩo ũrenda? Nĩ sorry, nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Ũrandakaria. We rĩu nĩ ũramenya wega atĩ wona wambĩrĩria gwetha wĩra, kambuni nyingĩ cia bũrũri ũyũ witũ nginya cia na nja igũkorwo ikĩenda gũkwandĩka. No ningĩ wagĩrĩirwo nĩ wambe wĩcirie kana nĩ ũrenda kwandĩkwo, kana hihi wendi waku nĩ kwambĩrĩria biacara yaku. No ũtanakinya handũ ha gũtua matua macio, ũkũndeithĩrĩria cukuru-inĩ ya gũthũngũtha. Nĩ tondũ rĩu biacara yakwa nĩ ĩrabatara kĩheo gĩakwa na hakiri ici cia Nuj. Nĩ ũkũndeithĩrĩria gacukuru-inĩ gakwa kanini ga gũthũngũtha. Ũndũ ũyũ we nĩ ũrĩ wanjĩra rĩngĩ atĩ gũtirĩ wĩra mũnini. Nĩngwĩka ũguo. Nĩ deal? Cati kwa njĩra ĩyo, ithuĩ tũbatiĩ kũgeithania kuoguo. Niĩ ndĩ mũnogu. Thiĩte magũrũ kũndũ kũraihu o hamwe na gũthũngũtha. No nginya twĩke ndirũ. Nĩ ũhoro wa ma. Ningĩ bidi. Ciũma cia ũgĩ. Nĩ tũkenerere partner. Nĩ tũgacĩrie ũrata. Wĩ mũhũtu? Ndĩ mũhũtu mũno. Niĩ ngũruga spaghetti na ihenya mũno. Rĩu ndirĩ na hinya wa kũruga irio thaa ici. No tũrĩe icio na kachumbari. Ngũruga mboga. No. Nĩkĩ we? Ngwĩrire ndirĩrĩ koguo ũrute wĩra wa riko wĩ wika. Tũthiĩ ndĩ mũhũtu. Ũka. Deal. Deal. Horera mwendwa, muku mwendwa, horera. Nĩ ũguo? Nyita, ndĩrenda ũnyue ndawa. Warĩkia, ũthiĩ ũgakome. Nyita, muku, mwendwa. Tiga kũhenia ndirenda. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũru ũkũhanĩka, ha? Wamba ngũrũke, kuma hau kue. Niĩ ndiramaka, kwaria ma. Nĩ ũramaka, gũtirĩ ona ũmwe. Mũno andũ nĩ mamakanagĩra. Mũrũ wa maitũ ndangĩndigania. Wĩkĩka ũndũ ta ũyũ nĩkĩ? Angĩndigania atĩa nathiĩ? Mũrũ wa maitũ angĩndigania atĩa GK? O ta ũrĩa wekire. Hĩndĩ ĩyo ndweciririe mũndũ o wothe. We rĩu nduonaga mahĩtia. O ta ũguo, noguo nake Anuj eciririe. Baba ithuĩ tũtirĩ na ũru. Ingĩaumire na thiĩ thĩinĩ wa nyũmba yakwa, watigaga nĩ wanyitĩrĩra. Na thaa ici kuona atĩ nĩwe wĩ thĩna-inĩ o ta ũcio. Hiĩ rĩu ingĩhota gwĩka ũndũ. Kwa rita rĩa mbere nĩ ndaigua ndarakara nĩ ũndũ wa thĩna. No ũcio ũkwĩrĩte atĩ wĩna thĩna? Nũ ũcio? Andũ othe a taũni ĩno hĩndĩ ĩrĩa makuona marũgamaga makamba gũkũgeithia. Rĩu mũndũ ũraheo gĩtĩo na njĩra ta ĩyo rĩ, we ũngiuga nĩ mũthĩni nĩkĩ? Mũndũ angĩrutĩra kũnjokeria kĩndũ kĩrĩa gĩothe niĩ ndanakorwo ngĩte, manjenjanĩria na gĩtĩo, ingĩtigĩrĩra atĩ
ndathondeka ndiru ngoro-inĩ. Nũ kwĩrĩte nũ ũrĩtwo nĩ indo ciothe? Nũ kwĩrĩte? Kuma ndĩ mwana mũnini niĩ ndabundithirio atĩ ũtonga ũrĩa mũnene nĩ mũndũ kũnyitanĩra na bamĩrĩ yake. No hatarĩ nganja andũ matiĩtĩkĩtie ũguo. Korwo nĩ twĩtĩkĩtie, tũtingĩkoragwo na ũndũ wothe wa gũtũrakaria. Anupama arĩ na inyuĩ inyuothe gũkũ, ena bamĩrĩ na ngwatanĩro njega. Nĩguo ngwĩhoka bamĩrĩ ĩno ĩtũũre nyitanĩire nginya tene, gũtiagaga mathĩna mũtũũrĩre-inĩ. No maũndũ nĩ macokaga harĩa marĩ, o ta mũtugo. Guko ũndũ ũyũ nĩ ũratũtukania mũno. Tũgũkĩte haha nĩgetha tũkorwo tũkĩmarĩria, no ũndũ ũrĩa mareka nĩo maratwarĩria. Mami we rĩu nĩarutire kwaria wega hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩ hakuhĩ nake, nake Anuji aragia wega hĩndĩ ĩrĩa mena mami. Kwaria mamũrata gũgwa gũkũ gwakwa no kuoe kahinda, no menye Anuji no agokĩra. Nĩ ndakwĩrĩra, tondũ macindano-inĩ maya marenda mũndũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire wega. Na ihenya-inĩ kĩrĩa twethaga nĩ thahabu, gĩta kĩheo, na niĩ ndĩ nayo. Ikai ũrĩa mũkwenda, ũmbũkai, hĩndĩ ciothe niĩ ndĩ na inyuĩ. Ona ithuĩ rĩu nĩ tũkũmanyitĩrĩra, na to nginya ithuĩ tuge mũndũ rita rĩake. Niĩ Kinjar ũcio ũngĩ ũrĩa tũkũmũnyitĩrĩra, ithuĩ ũrĩa tũramwĩra nĩ atĩ rĩu tũrarũgama na inyuĩ. Wariama Samar, no mbere ya mothe reke nyambe thiĩ na ndĩmũrugĩre inyuothe cai, nĩgetha ona niĩ thiĩ ngĩrĩaga ice cream. Abotige, reke harĩrie cai. Nĩ ngũthiĩ. Nĩ tũthiĩ gũteithĩrĩria riko. Mwarĩ wa maitũ, nĩkĩ? No cai rĩu ũrathiĩ kũrugwo, koguo ndũrabatara andũ aingĩ riko. Na kuoguo nĩ tũkwehera haha nĩguo mami maranĩrie na guka. Wariama Mr. Genius, na inyuĩ inyuerĩ nĩ ndamũthaitha mũtikae kwaria maũndũ ma kũrehe ihoru, tondũ wona rĩu ithuĩ twathiĩ mwena wa riko gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũtigwo haha na inyuĩ. Kinjar, reke rĩu niĩ nyongerere ũndũ ũngĩ hau. We wagĩrĩire ũtigĩrĩre atĩ nĩwanegenia Anupama nĩgetha akorwo akĩnyita kĩrĩa andũ arĩa angĩ mamũthikagĩrĩria, maũndũ marĩa o makoragwo makĩgerera, na nĩgetha amenye gũthikĩrĩria mũndũ ti kaũndũ kahũthũ. Kinjar, tũthiĩ. Samar, tũthiĩ. We, rĩu ta njĩra ũhoro wa ma, nĩ maũndũ marĩkũ ũreciria? Nĩndĩretigĩra baba, niĩ ndĩna guoya mũingĩ. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Rĩu njĩra niĩ ngwĩka atĩa, mwambia kũ? Ndĩna guoya. Mwendwa, we wĩna ũhoti wa gwĩka ũndũ ũyũ. Anupama wakwa ndarĩ ahotwo ona rĩ. Rĩu nĩ ũguo, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ rũgano rwitũ rwa wendo na tũcu nĩ rũkwambia. Ona gwa sekondi ĩmwe tũtingĩhota gũikara kũraihu na arĩa twendete. Niĩ rĩu nĩ ngwendete Nandu. Korwo na Valentine njega. We rĩu ndũkũhe kanya kangĩ. बाहों के दरमिया दो प्यार मिल रहे हैं, बाहों के
Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ehihire, wene ucamagĩrwo rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arakwĩra ainũka kũrĩa agũrire ploti nawe wainũka kwa London. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ Evergreen Gardens harĩa Comahill ũrĩa tũrakwenderia 900 cash money. Mũgũnda ũyũ wĩ 300 meters kuma Kagudo Road na nĩtũkũheaga mwaka ũmwe kũrĩha na deposit nĩ ciringi 100,000. Ploti ici nĩ ploti ũngĩgũra no ũroke gwaka. Mr. Jekari, ploti ici rĩ ciĩna title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Ndũkĩogore. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Kwa makiria ma miaka 20 Direct Line Assurance makoretwo mari kambuni ya gũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuona gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre na gũkinyĩria gatagatĩ ka mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrĩhĩte makiria ma ciringi bilioni 1.5 cirĩ claims gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ harĩ kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ nĩguo kwamũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ aranĩria na agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie na ningĩ no ũhũre thimũ 0711 030 000 wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line Assurance nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra na gũtungatĩra customers ao ũrĩa kwagĩrĩire ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Hamaretwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ni ceceni ya Inoro TV.
na juma ciothe tucemanagia haha thiini wa Magetha Smart tugakorwo tugithomithania tukorania ciuria tugacokaneria ciuria tukoria mutaaramu ciuria gokaga cicokie ciothe na agatubundithia maingi megie urimi wa indo ngurani. Nie njitagwo Nyambura wa Kabue na ndiukaga ndenyika ni ngoragwo na arimi karibuni sana. Thengi muno arimi a muthenya wa muthenya ndo wa gwikinyia guku nigetha umuthe tuko tugithoma uhoro wigie urimi wa nyanya. Urimi wa nyanya niguo turamurika muthenya wa umuthe nigetha tuko tukionania haha ciuri tuone no uwi uhoro wa nyanya gukira uri ungi nake mutaaramu witu ni guka haha nigetha atubundithie maingi megie nyanya. Riu koguo rungu wa giti kia murimi ni hakoragwo na namba ni njira murimi ekoya namba yake macini tega tucagurira arimi na magoka haha tukorania ciuria. Koguo murimi ndutira namba iyo irungu wa giti giaku. Omurimi na namba yake. Haya, riu hatiri undu ungi tukuingira thiini wa macini citu ikoro igitucagurira murimi wa mbere uria gukora yuka haha nigetha turanie ciegie nyanya. Namba mugwanja kuhiriria au one uguo. Haya, tucoke imacini-ini citu ringi nigetha tuone murimi wa keri. Namba 10 Haya, arimi ni eri ndatigia angi eri reke tuingire thiini wa macini-ini citu nigetha tuone murimi wa gatatu no. Namba 6 ni njega. Namba 6 ndaretikia niwe arora nginya ringi na ringi niwe namba 6. Haya, riu twi murimi wa kana reke tuone murimi namba 4 no. Namba 3 namba 3 arimi aya ana ne makoro magicagurwo ni macini citu muthenya wa umuthi. Riu o murimi egukorwo agitwira ritwa riake kuria aumite na twire ni murimi wa ki na tukwambiriria haha. Maritwa makwa ni Alan Gicure nyimite kundu gwitagwo Mugoiri mwena wa Gatundu sublocation ya Kari. Nene maganyanya ngarima marigo nene magaginya itunguru na ngarima mbembe na mboco. Thengi muno mundu ugwitwo Gicure. Maritwa makwa ni Sospita Nyoko wa Muriuki nyumite Mugoiri ward itura ritagwo Keria neyo Keria sublocation. Nene maganyanya ndi murimi nene maga macadamia nene maga marigo na besides that no thondekaga mariko nimo energy saving stores. Thengi muno mundu ugwitwo Nyoko tukimwena uyu ungi. Murega arimi kwega njitagwo James Ndung'wa wa Rorua kuma kuria Limuru Gecha location Kitigoni Gecha ward. Nene ndi murimi wa nyanya na mbembe na ng'ombe ona mboco ni handaga. Thengi muno mundu ugwitwo Ndung'u. Amaritwa njitwo Catherine Njeri na nyumite Mutoho mwena wa Sabasaba na ndi murimi wa marigo wa nyanya na githeri yani mbembe na mboco. Mbembe na mboco. Murimo ni murimi wa mbembe mboco ni githeri na nyanya. Ni ngaragire. Dai karanga nginya gatheri kau. Thengi muno mundu ugwitwo Njeri
Kuguo arimi aya ana ne turakorwo tukiurania ciuria ciĩgie urimi wa nyanya. Kĩrĩa gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Gĩcure. Sorry. Gĩcure. Yes, please. Nyanya ukihanda cibataraga nutrients iriku kana iriku? Nitrogen. Aya. Na carbon. Mundu wetagwo Gĩcure anjira nitrogen na carbon. Kiuri kiu nyambe ndikitware kwe mundu ugwitwo Nyoko. Nyoko, nyanya ukihanda ibataraga nutrients iriku ukihanda? Ibataraga DAP. Nutrients iriku? Nikia muikarira kiu. Kiambe tu ni reka mwena ni gigucokio. Mundu ugwitwo Ndungu. Nyanya ukihanda ibataraga nutrient iriku ukihanda? Reke tumenya kana Jerry ne gutwira nyanya ukihanda ibataraga nutrient iriku ukihanda? Ibataraga thumu. Ndenda nutrient ugwetere ni iriku? Ibataraga phosphorus ukihanda? Phosphorus ukihanda. Kiuria kiu ni kiarituha muno na kiuma kia mundu ugwitwo Ndungu, kiuma kia mundu ugwitwo Gĩcure na niwe ndiraumagaria wa mbere. Gĩcure geithia andu ere ukihana nigetha ngumagarie. Ndamenya kiu ni kia mutindikira gikia mbere na no ciuri uguo rugo ukihana umuthi ona ya matigwo oi maundu mari mahare tikumumakia. Gĩcure geithia andu ere. Nĩ ngwenda kwaya mweke ũngeithie family yakwa, ngeithie nyina wa Wangari na ciana ciake, ũndũ ũmwe na family yakwa yothe, na andũ othe a Kagumo, parents, teachers, the Kagumo fraternity, kũrĩa ngoragwo ndĩ chairperson. Uka. Gĩcure. Ndĩrenda kwamba ũkumagaria na mũkĩngĩ nigetha hingo ũkaririkana nĩ phosphorus nĩguo ũkĩhanda harĩa ũkĩhanda nĩguo tumuhurire iruhiru wega agicokereria giti giake. Thank you. Riu tukwamba tuikirie oro hanini tucokererie na arimi aya nigetha ndimorie ciuria uguo na aru matige kuinaina muno nigetha macokererie mbere twambe tuhumuke twambe tuhihie hanini niguo hatumare iruhiru wega ya magitigwa. Wambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ David Pisa ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo Mwathani ndeithia na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa family yake na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Safari kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Nitwacokereria na no turathi na mbere na guthoma uhoro wigie urimi wa nyanya na ndikire na arimi aria ndagitigo haha ni atatu mundu gwitwo Nyoko, Ndungu na Jerry na kiuria giki ndenda kuria mundu ure ugwitwo Nyoko. Nyoko, nyanya ikoragwo na nutrients iriku ndenda uhe nutrients igiri tu onaga he nyanya igiri tu? Vitamins na minerals. Na minerals ta iriku? Vitamin K. Ni wamenya tumureiro he wameta vitamin K ni wajokerie kiuria giakwa
haya riu tuke mwena uyu ungi kwi mundu ugwitwo Ndungu he mirimu iri igumagira mumera wa nyanya mirimu iri tu wa mbere ni wa ba no cio ngeno wa kurio ni kagunyu kabutha na gitina-ine ni amenya tumureirwo he Jerry nyanya cima nathari cioyaga kahinda kaigana atia gukura yani kuma thi kuma giterethi-ini kuma giterethi-ini mieri 3 mieri 3 ni amenya tumureirwo he tucoke ko mundu ugwitwo nyoko yes he counties igire iria ikuragia nyanya na gikiro kinene biu guku bururi-ini counties igire Kirinyaga county Kirinyaga na Nakuru county nyambe ndigikie mwena uyu mundu ugwitwo Ndungu counties igire iria ikuragia nyanya na gikiro kinene muno guku bururi-ini Kirinyaga na Naroko county haya tutabe tugore uri ekuga Jerry ni counties iri ikuragia nyanya na gikiro kinene guku bururi-ini Kirinyaga na Embu na Kajiado niguo ni Kajiado kuguo ri mwena ndo ndona ta ndarikaria naguo mundu witwo Nyoko ni wageria muno no reke twabe tukinyie ciuria ciaku hau wambe ugeithie andu aigana ona ucoke uke haha ngumagarie thank you ni gwenda kugeithia my wife na my family mekure Mugoiri na njoke ngeithie andu othe a Mugoiri thank you so much karibu sana haya yo ni njega to ni ya guku itiguo ni ya guku ni ya bururi ke tumagari Nyoko na ruhero wega karibu sana thank you so much thank you mundu ugwitwo Nyoko riu ri ni kahinda kangi kega arimi aya ndina guku studio makoro makiurania ciuria kiuria kiu giothe uhingiririe thiini waku kana uraigwa ni ukwenda kuuria kigie nyanya uria tondu nake mutaramu witu erede nigetha oke haha atucokerie ciuria icio ciothe agitubundithagia kiuria kia mbere kirorio nu Murega arimi ni kwega ni tware yakwa ni David Murige Kamau na ndimagira kuria Gesha Kabuku ndiroria nyanya tone turagio muno ni mbari dawa iria njega muno makinya kuhura dawa iria njega muno ya kuhura nyanya ni ndo kugio ni mba kiuria kiega muno kiuria kingi Murega ni kwega njitagwo Kimani wa King'ori kuma Karadi Laikipia koda kuria solution njega fio ya tuta absoluta ni riko solution ile njega ya tuta absoluta uria Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Esther Wanjirũ kuma Gaica Njirũ Mũtoho nĩkĩ gĩtũmaga nyanya yambĩrĩria kũruta matunda ĩkambĩrĩria kũinaina na gũthingitha kĩũria kĩega Murega arimi ni kwega marĩtwa makwa ni Sospita Nyoko concern yakwa no imwe kana kiuria giakwa no kimwe tu ni turagio ni theru na njira nene muno na watho ni urarega ciuragwo tugwika atia ni undu wacio thank you theru cijua cigitwo wa Fred ndo Murang'a haya kiuria kiki Murega arimi kwega njitagwo Cecilia Njoki kuma Maragwa Ridge kiuria giakwa ni he kagunyo gaka ka magi na niko kau kareha murimu wa absoluta niko tungenda kumenya tungikahonia atia Murega arimi turega hamarĩtwa makwa ni Lucy Kimenyi kwendaga kuria niki nyanya itanagie ro hena kiuria kingi ciuria ciakinya hau muthenya wa umuthi na tukwamba tuikirie kidogo nigetha tucokererie thiini wa finals twina arimi aya eri mundu gwitwo Ndungu na Jerry na ne mutaramu witu ni eguka haha nigetha tubundithie maingi megie urimi wa nyanya niguo kitwambe tuikirie ro hanini kwa
makiria ma miaka 20 Direct Line Assurance makoretwo mari kambuni ya ukwe insurance ya kwihokwo kuri ngari cia ukui wa muingi magitigirira ati akenya ni makuo na guthie thabari ciao mari agitire na gukinyiria gatagate ka mweri wa kenda mwaka uyu ni turihite makiria ma ciringi bilioni 1.5 ciri claims giki kirita kionereria kia wirutiri witu hari kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu niguo kwamukira insurance cover yaku umuthi araniria na agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ruria rugukuhiriirie na ningi no uhure thimu 0711 030 000 wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Kambuni ya Royal Credit iria niyo ikoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line Assurance ni mehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line ni agacira na gutungatira customers ao uria kwagiriire irita kambuni iria tongoretie hari kuheana insurance hari ngari cia ukui wa muingi. Maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. The former president has no basis, he has no local standard to comment on anything that is happening in this government because his plan was a total failure. And you need to retire in peace. Lakini ukiendelea na siasa na sisi tuko pia kukukumbusha. Uhuru gukirirwo na njira nene ni athiriti ya President Ruto ni kuruta thirikari yake mahitia. Arimi ya mashani gutetio ni marihi maigoto ma bonathi. No gukora mundu ucio twa munyinda twathoga nake ukonagia ni aimbu na ninge ni andukana na andu angi ona kuri andu angi masurvive tu hope yo iria gikaga koguo no nyende kuma advice there is hope na cancer is not a death sentence. Na twina riboti ya mwihoko wa aria mahotete murimu wa cancer. Nitwacokereria gukuri kwa Magetha Smart muthenya wa umuthi tukithina mbere na kumurika uhoro wa urimi wa nyanya na tukire na finalist kana arimi aria maikomba gicokia ciuria iria nyingi muno riu ndirenda umwe wao nigetha atuke muhotani wa muthenya wa umuthi mundu gwitwo Ndungu kana mundu gwitwo Njeri reke ngoro ngiuria kiuria giki mundu gwitwo Ndungu eka imwe ingigethwo nyanya tani tasigana oguo eka imwe ingigethwo nyanya tani tasigana oguo tani takenda mundu ugwitwo Njeri eka imwe ingigethwo nyanya tani tasigana oguo ingigethwo tani ta 1,000. Okay, inyuere hatire wagia ni tani kuma 15 nginya 25 niguo riu ri tukwamba twite mutaramu witu oke haha be tuthomithio ngurigia na inyue tono moka ciuri muri coke nginya twire muhotani niguo riu ni kahinda kangi kega ga kunyitana na mutaramu witu wa muthenya wa umuthi nigetha oke atubundithie uhoro wa urimi wa nyanya gitucokagiria ciuri iria ciothe tuuri tiguo tumunyite yugeni. Riu ona kindu gwikari mundu gwitwo Ndungu gukwihoya uke mwena uyu nigetha mutaramu witu akuhiririe maundu maya make nigetha twire uria tubangire niguo na gitio tu. Mutaramu witu karibu sana. Asante muno. Twakena muno nindu gukorwo nawe muthenya wa umuthi. Ona ndi mundu mukenu. Ciuria ni wagicigua. Ona iria ciacokio no waigua. Arimi me sawa kana matiri sawa? Reke tuge me sawa. Me sawa. Muthenya wa umuthi tiguo. Me sawa. Asante ni giaku. Thengi muno. Asante muno Nyambura. Ajabe ngure thengi ni kanya gaka. Asante. Uyu ni murimi wa ni mutaramu waku James Gicuke. Mwena wa Laikipia. Njenda kumageithia muno andu amucie. Irikai muno andu amuhoteto. Andu ange amwena wa Nyandarua mwena wa Salama Karamtoni nako majire ngugeithie muno. Ndagithika. Koguo arimi muhana atia? Na ndide sawa. Umuthi Nyambura ngwendaga twanjiririe na ciuria tondu gwi ciuria imwe ciorio na ni igutwarana muno na gibindi gitu. Kiambere he mundu woria kiuria gia tumagi na ngwiciria ni tukoretwo kirehe thina muno. Ungitua kurora umuthi ni ndamukira na mutego mutego ungitua kurora thiini ri
Tũnyamũ twĩ gũkũ tũnini nĩ tũmagi. Tũmagi. Twĩtagwo fruit fly. No nyende gũtuona. Ĩyo nĩ fruit fly. Na nowadays nĩ giĩte arĩmi aingĩ mũno tondũ initially tene ndĩrarĩaga nyanya but within 1 year ndĩkoretwo ĩrĩ tico mũno tondũ ũrĩa ĩkaga ĩthiaga ĩkarekia matumbĩ nyanya-inĩ. Yarekia matumbĩ nyanya-inĩ rĩ matumbĩ magatũra. No ririkane wĩ class 6 ũrĩa tweragwo egg, larva, pupa, adult. Now that is the adult. Ĩgatũra matumbĩ. Yatũra matumbĩ rĩ ĩkaingĩra nyanya-inĩ. Ĩtũragĩra matumbĩ-inĩ haha kĩongo-inĩ kĩa nyanya. Matumbĩ maya matũrĩka rĩ maingĩraga thĩinĩ wa nyanya. Maingĩra thĩinĩ wa nyanya rĩ nyanya ĩyo ũgakora no maĩ ĩraita na no gũbutha ĩrabutha. Ũngĩtua kũrora ita nyanya ĩyo ũngĩtua kũmĩhihinya nĩ kuona tũmaĩ tũrauma. Ĩna tũmaĩ. Rĩu that is the larva ĩ thĩinĩ wa nyanya. Kuguo rĩu gaka nĩ karũme. Kau nĩ karũme. Ndĩrona gakĩruta tũmaĩ. Rĩu the cause ĩyo nĩyo the cause. Fruit fly. Ndikamĩrori nĩ arakĩona tũmaĩ tũu. Nĩona tũmaĩ. Na rĩu andũ a thoko rĩ nĩ moĩ mekuona ĩgĩita maĩ matigũraga tondũ ona no ũgũre kĩndũ gĩbuthu. Koguo that's why tukoragwo na mitego eno ni tuteithagia one kumonita kana kwa kwina fruit fly. Secondly ni guteithagia gu control. No ririkane riria twiga guthoma uhoro wa safety. Ugitumira mitego eno ri is kind of organic tondu uria nyanya ikuraga ri nyanya thia na clusters na nikinya clusters niho wiguaga arimi makiuga twi piki. Wakinya peak season ya nyanya ri ukoraga nyanya ireruha after 2 days after 2 days after 2 days. Na riu after 2 days tungihota kuhura dawa tondu ni ugatua after 2 days ni radika tugire uhoro wa safety. Koguo ni wagirire muno gukorwo wina tutap tu nigetha ugateithia u control na ndukuhura dawa. Ni uraririkana no nginya tumenyanirire to be our brother's keeper. Itigo twerirwo no nginya tuko our brother's keeper. Koguo murimi wothe wa nyanya ni wega ukona trap ciaku tondu ni iguguteithia. Secondly he mundu uririo horo wa tutor. That one is fruit fly. Neno kaingire yathecaga itheceaga maembe. Maembe no riu ni ratheca nyanya. Nikio urakora ari mingi matirahota ku differentiate tutor na fruit fly. Koguo maembe ri tene ri ni wari ugakora magunyo thiini. Iyo ni the cause. Nowadays ni raria nyanya. Ndenda riu twaririe uhoro wa kana ka mosquito. Kana ka mosquito. Kurigana uri ndirakora riu ndenda twaririe uhoro wa tutor tondu hari mundu woria kiuria uhoro wa tutor na ni ngumenyaga no nginya turi urio kiuria kiu. Ugitua kurora haha Nyambura ri iyo ni gamu. Ni ukuona twihuruta tuingi. Twihuruta. Ni murona twihuruta. Mundu uria woria uhoro wa tutor ri tutu ni tuo tuciaraga itumbi riria ritagwo tutor. Iyo etheshaga muno nyanya. Ugitua kurora wega nyanya eno ri ni ukuona kalima ke hau. Iyo niyo tutor ni etheshaga. Uria nayo tutor ikaga ri behave ta melon fly iri uguo ndingi affect. No riu yatula itumbi ririkana zaiko iria ngukwiraga egg larva and adult. Riu larva ni wetheshaga matunda maku na the moment yarikia gutheca ri ugakora itunda riu ritinathie thoko. Koguo ria wagirire gwika ri na kaingi mathecaga especially riria nyanya thie kweruha ni wagirire gukona traps ici ni guteithia ku monitor kumenya kana kwina tutor gwaku kana uri ogwika. But murimi wothe wa nyanya ni wagirire gukorwo na traps icio. Riu ngitwa korora kanyamu kauru ni wona ureke na muthi nyingi. Just imagine kamwega tule keria matumbi 10 nyanya icio itiathira. Icio itiathira. Koguo no nginya ukorwo na kiria na traps ici ni guguteithia ku monitor. Secondly umuthe ndi muria ciuria nyingi muno na ini ngwibangite. Ino nyanya ri ni ukona ina irima inene no irima riu ri ndungi compare irima riu na riria ria tutor. Ino ni different na tutor etagwo American bollworm. Uria ikaga
ni guthecethecaga ni kind of caterpillar yo ni nene kuri tuta na kuri melon flower ni kigunyo riu ngitua wature nyanya yo gatagatire ni ugukora kigunyo kia green iyo itagwo American bollworm gitumi kia tuke na nyamu ici gukuri the moment wakora nyanya yaku ihana oguo ri ona ugithie hari oguraga dawa ri kana hari ogiraga ni undu wa prevention ri ni ukumwira ndina thina wa American bollworm na ne ukuhota guguteithia itwanyita arimi yakwa wenda guteithia na ta hangima kindu ka kigunyo githiini ki hau thiine kigunyo kau ungiatura ki hau tutigwatura hau ena kigunyo thiine koguo the moment ugukora irima riaku ni inene ria nyanya iyo ti tuta na ti melon fly iyo ni American bollworm nitwanyitana ginya hau ndiara tuthie na ihenya he mundu woria uhoro wa yellow agakora mahuti make ni ma yellow nyita ihutire nyambura ihutirigo no koro mutwiraga men twikara bride ri ni ukona rina purplish kana something blue ndona rina blue ucio ni thina wa potassium na higo ciothe murimi kamuiro urimite nyanya yaku no ginya wifange na kindu gitaga cell test cell test igukuhe result tiri waku wina potassium kana wina K that all minerals and nutrients ni iguguteithia we ugifanga na feeding program ugitua kurora nyanya yo murimi uyu kuria dutete mahuti maya kwina thina wa potassium na mahitanagia potassium na heho akao hana blue nyingi akaugwa ni kiria akaugwa ni heho iyo ti heho ucio ni thina wa potassium agitua gwikira fertilizer ina potassium nyanya yo ni arekebisha okay gakari ni ukuonia arimi hau ugitua umanie aho gatagati ni ukuona kagunyo ke hau iyo ni tuta ucio ni thina wa tuta yajagiria kuria ginya mahuti na igacoka ikaingire gatheca nyanya yaku gwenda kuoya kiuria kingi hari kiuria kuritie na bwana James agucokeria okumuritie horo wa mirimo akwira nyanya igakona karoda na hahathi iyo itago bosom headrot irehagwo ni maundu matatu but mainly and common ni lack of water the moment waima nyanya yaku mai kiria ikaga mumera wajagia kunywa mai ma nyanya ni kyokoroga guku na guku haha nathi wa nyanya ri ni ajia gutuika soken na ni ajia gutuika black riu nyanya yo duramihe mai wega na hingo ciothe ukirima nyanya ni endaga mai especially riria ajia guflower na riria ajia kuruta matunda koguo witagwo bosom headrot na no nginya ukorwo na mai mega another problem he mundu ukugwetete uhoro wa bacteria uyu akagwita muthingitho ni ukoretwo ri tisho nene na one of the problem ya muthingitho marimi matika crop rotation na maticaragia variety iria ngihota kurwa na muthingitho kwina variety nyingi muno cirwa na muthingitho na wike crop rotation tia gutura uri maganyanya haha miaka nenda miaka rudi another thing ali mundu ririe uhoro wa turning yellow that is deficiency lack of nitrogen higo ciothe ungiona mumera waku no aje gutani yellow nduri na nitrogen kana magnesium koguo your feeding program is very important dukarimea uguo kiudutho no nginya ukona feeding program yaku for successive journey ekiuria uririe uhoro wa tonnage nyanya ni wagire ukona tani 15 kuthie na iguru 15 ni uri urimite uru muno no ni ufatie guthie ginya up to 25 to 30 tons koguo no nginya ukona feeding program yaku wega na no corona spray program yaku na irrigation schedule nigetha tugakona thina uria bwana James agutwiraga wa nyanya gukona guko rugu kwina problem koguo na mundu menyaga ati kana ungiga gwikira phosphorus hari ukihanda ri ni kinyanya ikaga asante kiu ni kiuria kiega muno nyambura oria nyanya ni tanaga the same problem ya papo no ikoro iri phosphorus ka potassium no ino ya potassium tadu nyanya ino ni guflower the moment uko na nyanya yako ni aje guflower na kuruta matunda na ni aje kwe behave uguo igakona blue automatically
that is potassium. No iri young dekiriria haha iri young maybe wa had 2 weeks na niaje gutan that is phosphorus. Thank you. Thank you muno mundu gwitwo James. Umuthi James ona ndanakinyire gututhomithia githomo kia muthenya wa umuthi amba gutucokeria ciuria tondu ciuria ikiuma nyingi muno na nindiramenya o murimi nindiramenya bado turi ona ciuria ingi no ni undu wa mathaa tukwamba tukinyirie hau tondu tukiri na arimi ya final sera tugitite nigetha turanie ciuria cia nyanya kugo James thank you muno asante ni undu wa guka nindiramenya ni guka rigi nigetha tuthie na mbere tuguthomanga maundu nigetha ona tufundithie githomo kia nyanya tondu no ciuria wagitucokeria mathaa ma kihana ugu niguo twacokia ngatho na indacokia ngatho muno na arimi turi megukumia nacio me hau mucie turi tumenyereire andu aitu niguo asante murairu hero wega gicokereria giti giake finalist aitu ni ogukoro kiuria ciuria cia muico na kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Ndungu yes mbegu cia nyanya cioyaga kahinda kaigana atia ingigathunduka twaita tutaine thiko mugwanja ni 5 to 10 days kugu thiko mugwanja si within the 5 to 10 days kugu ni amenya tumuhurairo he haya kiuria giki ni kia mundu ugwitwo Jerry spacing ya kuhanda nyanya yagirire ko ya githimi kiigana centimeter ta cigana oguo spacing 2 to 3 kuma haginya ha kuma hari gitina ginya gitina ne 2 to 3 inches negwenda muno ni 40 to 60 kana 1.5 to 2 feet niguo ni sawa mundu gwetwo Jerry geithania geithia ndu igana ona nigetha guke haha ngutuge ni wega mbere ni ngatho ngucokia thiini wa Magetha Smart ni guka na kumenya kuria mukoragwo ndakena muno ni kumenya guku ha kugeithia ni ngugeithia andu aitu othe sister ciakwa brother ciakwa na Wambui na Jerry okuria mari mena mamu wao na baba wao na ni ndageithia mamu itu nyendete muno na andu othe itura ritu othe ni ndamageithie ukahaha gutuge ndimendete aboke ha urugame haha tobe tugeithio ni mundu gwitwo Ndungu tukigeithanie okay ningwenda kugeithia mutumia wakwa wetagwo Grace Waithera na njoke ngeithie kairetu nduite maitu nyendete muno getagwo Muthoni na kuma hau ningucoka ngeithie mutumia tunyitanagira nake maundu-ini maitura wetagwo Joyce Ngundi na toni tukoragwo tugithie nake hamwe na andu aitura ukahaha mundu gwitwo Jerry nigetha ngutuge na Jerry tigia hani wikate ukorwo ni wacokia ciuria nyingi muno nikuguo nyita ino ni njega iya tia guku ndugike ndugithithia thakara tumeibebie iyo cio we tumare irohero wega gicokereria gite giake undu gwitwo Ndungu ukaginya haha ndi ngukwereria hau ngwereria haha hena maundu mega piu niguo ukaginya kinya kabiu haha Ndungu tondu niwe muhotani witu wa muthenya wa muthi tutangĩamba kumuhira ruhi rwega rwa muhotani alafu ninyo mukundarithia cia Ndungu niguo ndaigirira tukahura ruhi na haria Ndungu ekinogera gucioya anjire ndukujira ndunginoga haya yatuone rumwe ni unogire ndinogete fegi yakwa ndamehingira hau muthenya wa muthi tuhurire Ndungu ruhi rwega agicokereria giti giake thengi muno mundu gwitwo Ndungu
Yes, acio nä arĩmi a nyanya hamwe na indo ingĩ na nĩ magĩkorwo magĩcokia ciũria wega mũno. Nĩ macokerie ngatho na njokerie ngatho mũtaaramu witũ wa mũthenya wa mũthĩ nĩ gũtũcokeria ciũria ciothe iria twakorwo tũkĩũria mũthenya wa mũthĩ ona gũtũrehera example ya tũtambi tũrĩa tũkĩgiaga mĩmera ya nyanya na gũtuonia ũhoro wa mĩrimũ ya nyanya. Itiguo nĩ tũtiathoma ona we hau mũciĩ nĩ njũĩ hena kaũndũ wathoma mũthenya wa mũthĩ. Niĩ ngũtigĩra hau gwendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega, Ngai akwende na akũmenyerere mũno na enda tũcemanie ha mũthenya wa Juma. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabũĩ. Bye bye. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimone 0719881887. Turquoise waters whisper calm. Coral reefs sparkle in the sun. And every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think. Book today and pay in comfort with Lipa Pole Pole. Visit vutravel.com or call 0703 254 254. VU Travel. Dream, explore, discover. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. David Krista ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. Weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga. Nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa famĩlĩ yake. Na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo. Mahingĩte barabara yothe. Nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu.
ndereba nĩ mũtumia uria uragarurania muturire wake. Wirorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3. The former president has no basis, he has no local standard to comment on anything that is happening in this government because his plan was a total failure. And you need to retire in peace. Lakini ukiendelea na siasa na sisi tuko pia kukukumbusha. Uhuru gukirirwo na njĩra nene nĩ athiriti ya President Ruto nĩ kũruta thirikari yake mahĩtia. Arĩmi a macani gũtetio nĩ marĩhi ma igoto ma bonathi. No gũkora mũndũ ũcio wa mũnyita twathoga nake ũkonagia nĩ aimbu. Na ningĩ nĩ andũkana na andũ angĩ nĩ ona kũrĩ andũ angĩ masurvivĩte. Rĩu hope ĩyo ĩrĩa gĩkaga atĩ. Koguo no nyende kũma-advise. There is hope. Na cancer is not a death sentence. Na twĩna riboti ya mwĩhoko wa arĩa mahotete mũrimũ wa cancer. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ rĩu ciĩhanda thaa 3 cia ũtukũ. Ndoka nĩguo ngũrehere mohoro ma Inoro thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukĩambĩrĩria mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ orĩtie arĩa mararuta mahĩtia thirikari ya Kenya Kwanza gwĩka ũguo mena ũma wa ũhoro no ti gwĩtĩkia mĩhuhu. Akĩregana na mĩario ya Uhuru Kenyatta ya kũnyũrũria mũbango wa SHA, akiuga ũraguna andũ aingĩ gũkĩra na hau kabere. Atongoria angĩ arĩa nĩ athiriti ya President William Ruto no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mĩario ya President wa kana Uhuru Kenyatta, makiuga ũtongoria wake warĩ na ũtebebu ũkĩringithanio na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria iratwarithio na mbere nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Gitonga wa Wambui no ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Mathaa thutha wa gĩikaro kĩa njumbe ya kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩratongoretio nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta, atongoria matiganĩte nĩ maumũrũrũkĩte na gũkĩrĩra mĩario ya Uhuru ya kuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ cambicũrĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciathukĩirwo nĩ thirikari yake. Akĩaria arĩ mwena wa Dadaab kaunti-inĩ ya Garissa, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwe ũtongoretie tharĩkĩra ya ciugo ĩrĩa yerekeirio Uhuru wa Kenyatta, akiuga riri ũrĩa wĩkuorehetwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na ndũngĩringithania marĩa mareka na thirikari ya Uhuru. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others. Linda Mama ambaye ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA, tunaita Linda Jamii. Seneta wa kaunti ya Nandi ũrĩa warĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee na mũthiti wa hakuhĩ wa President Ruto atemanĩtie marakara make rũrenda-inĩ rwa X, akiuga Uhuru atigire bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũgwa, agĩtiga thirĩ wa makĩria ma tiririoni 9, agĩtiga bũrũri ũtarĩ na ũthii wa na mbere, njũragano na andũ kũũra, na oho agĩtiga mũtaratara wa CBC ũtarĩ mũkinyanĩru, akiuga gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩgakorwo kĩrĩ Ruto akĩng'ethanĩra na Uhuru rĩngĩ ta gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ambunge matiganĩte nao maugĩte gũtirĩ kĩndũ gĩa kwĩrahĩra ũtongoria-inĩ wa President wa kana Uhuru Kenyatta, makiuga ndabatiĩ gũkorwo akĩruta mahĩtia thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa kũrĩte bũrũri hatĩka-inĩ ĩrĩa bũrũri watigirwo. I want to remind Uhuru Kenyatta that his achievements are minimal, that he did very little for this country.
he was not deliberate enough to support the Kenyans. And you need to retire in peace. Lakini ukiendelea na siasa, na sisi tuko pia kukukumbusha kwamba wewe, ile shida hata mingi tumekuwa na Wakenya kuwaelezea ni kwa nini even Kenyans had to carry a bigger burden in the first year of President William Ruto's regime. Naona thutha wa Uhuru gutindeka kambeni cia Raila Odinga kumatha utongoria wa bururi making'ethanira na President Ruto, muikariri giti wa kiama kia ODM na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga uria nake ugucagia na mwena wa Odinga ni hanyururitie ngeithiria ciari cia Uhuru na Odinga na kugathiriria thirikari nyandanduku ya Ruto na Odinga na gukirira Uhuru ni kiria arauga ni kuhura uteti handu hake guikara atekwenderera mwena o wothe na kurugama ta gituge gia kunyitithania bururi. There must be that one person who can be a uniting factor, and that should be a former head of state. Uge wa Uhuru Kenyatta uroneka ta ungikorwo no ritu munene githurano-ini twerekeire, na mwahu wa thirikari uroneka kuinainio ni miario yake nayo ngwataniro ya mung'ethaniro rungu rwa iburi ria United Opposition igitigwo nduma-ini mategutaukwo kana mari hamwe na Uhuru na hinya wake kana we egutura njira yake mwene githurano-ini kinene giukite. Handũ-inĩ ha Inooro TV itagwo Gitonga wa Wambui. Tukiuma hau tuthi urimi-ini kuria arimi a macani kuma senta-ini itiganite cia githii gia Kangaita guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga marokire kugomera utui wa macani thutha wa kiria matetetie marihi maigoto ma bonathi iria irarekereirio. Arimi aya aria maihuritwo ni matukuya maugite ciigana ni ciigana na marahinyiriria no nginyagia mataririo kuria mbeca ciao ire kuona ati merirwo ciringi 60 indi maraheo ciringi 40 toria Boni Wathuku aratariria. Ni arimi a macani kuma senta-ini ya Buroko Kara-ini kaunti-ini ya Kirinyaga aria marurunganite kiroko kia Jumamothi magitetia marihi ma igoto ma bonathi na kwaga kugurirwo macani mao maria maraireria nderi-ini riri. Ithe iri iraturigicĩria ri ina mbeca tondu twirora mununga na turore kimunye ni ithe ina mbeca na riu ithuĩ twaba gatagati tubana ta gutwe ngombo tondu gutia tua tungioya tuonekana no tubote kuthie tuthithe ingi sayo witu ni utuikite ona reithi nginya ukira matharo aria turugaga ngima namo na riu urigo gukumeira akorwo marenda tupakarangi utuike wa ngirini gukira uguo moke matwire we are very bitter. Arimi aria maugite ati macani mao matinagurwo muthenya wa Jumaa maugite ati ni hathara nene makureire maitho kuona ati macani ma no guthuka marathuka. Ndia turamerire mambe gutigutara cai niria marigirwo tutenda cai utaro ri marokire o mathiete na riu yo niyo yanjena nginya ndagika ino matire maratugira cai tumameru magira cai ndagika ino na matire maroka nginya thaa ici na cai witu niguo urathukira guku thiini utire uragirwo kuma o ira nginya ndagika ino ya kiroko na tutikenete ni ugu turatwarithwo ni management ya Kangaita ni tondu ni maruga ni megucoka gutuguragira majani tukarutithagio wira wa kuthurithio no majani atwathurithio tutirona mbeca ona tugakinyagirwo ni guterwo majani tondu tariu twatwire majani akuma ira na maratubere ni meguka gutukuira majani turarara guku tukumugima na nginya thaici matire maroka gutukuira majani. Arimi makiuga ati matigwitikira aruti a wira itinga-ini riri guku kumana na guthurithio macani indi magathie na mbere na kurihwo mbeca cia igoto. Uliza iko wanjani ya kuchagua majani chai na hakuna pesa. In fact macani maitu tukore tukiribota rubio tueku na kiu nikio kiratura arimi twakirigwa atiriri kaitinga ria Kangaita ria twikira no kumurimi atu macani make ri kiboto ya kaitiona katuteyona mbeca tugakiuga atiri na kayuka nene tutegutura macani na tutembesa turona maturi tuthondeka ngirendi tuone mbeca up tuna gutembesa uregate macani mitu maragorotoro biro tweku. Arimi a maugite ati matigwitikira marihi ma makiuga ati ni maratwarite macani mega na maingi indi marihi ma bonathi magathie mugaro na uria mereirwo kuona ati ni mereirwo ciringi 60 na nginya thaa ici mbeca iria maraturutĩire itinatuteithia na marenda ututhie na mbere na kuthura manjani no ithuĩ ni turegete kuthura manjani tondu kaba twage mbeca tukorwo na kiro riu tutina makiro na mbeca tutire riu koguo ni turarigwo niki kiragirie moke matugurire manjani marocenta
na ng'aragu tũronayo ona mbepo tũronayo. Maugĩte atĩ magũtigĩrĩra atĩ honge ciothe iria irabatarania gũkinyĩrwo nĩ ũhoro nĩ ciakinyĩrwo nĩguo mũrĩmi agĩe kĩhoto gĩake kuona atĩ nĩ athithinĩire mbeca ciake ĩndĩ igathiĩ kũrĩa itaramenyeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Buroko Kara-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Mweri wa kenda ukoragwo uri mweri wa guthomithia andu uhoro wa kansa na muno kansa ya ciana bũrũri-inĩ wa Kenya. Arwaru mathiĩte na mbere na kũhũrana na ngarama ya igũrũ ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ o hamwe na ngarama nene ya kũrũmbũiya ciana iria ciĩna mũrimũ wa kansa. Ĩndĩ igũrũ rĩa ruo rũrũ nĩ kũrĩ na rũgano rwa gwĩkĩra andũ hinya ũkirĩrĩria o hamwe na ũtorania wa mũrimũ ũyũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Maina wa Kĩhara nĩ aranĩirie na arwaru arĩa manarwara mũrimũ wa kansa marĩ ciana na makautoria na akahunduka na riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Bombras Memorial Park nĩ kuo ciana na andũ agima arĩa matorĩte mũrimũ wa kansa macemanĩtie itanya arĩ gũthomithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa, moritũ maguo o hamwe na kũhona kwa arĩa matorĩtie mũrimũ ũyũ. Umwe wa arĩa matorĩtie mũrimũ ũyũ nĩ Robert Marine ũrĩa warwarire kansa ya thakame arĩ o mũnini no akiũtoria na rĩu ehothaga gwĩkĩra arĩa marakanyuĩra hinya. Ndamenyekana ndĩ na kansa ndĩ mwana mũnini ndĩna mĩaka 12 1986 mĩaka 39 mĩthiru na nĩgetha ĩmenyekane nĩ Ngai yonekire rungu rwa njegeke itathiraga yageria gũthondekwo ndakaheo antibiotics ngaheo dawa ingĩ na ĩndĩ athiraga. Rĩu he ndagĩtarĩ waugire Ngai ta ĩyo ti kawaida na nĩ kwenda kũrorwo menyeke nĩkĩ. Nĩ hakinyire handũ nĩ athĩnjirwo na ĩkĩrutwo ĩgĩtũmwo gũkũ Nairobi University of Nairobi ĩkorwo yonekanire nĩ cancerous. Robert ugĩte kwa mũkũ na kũmenwo nĩ ĩmwe ya mathĩna marĩa ciana irĩ ciana mũrimũ wa kansa itũnganaga namo, akĩũria aciari arĩa mena ciana ta ici kwĩyumĩria na gwetha ũrigiti. Kuona kũrora gwa kansa tiguo mũico wa mũtũrĩre. Nĩ harĩ bata mũno wa kwĩyathi no andũ aingĩ magĩkiraga tondũ nĩ gũkwaga mũndũ ũgũthiĩ kwarĩria ũ kana ũkwĩra ũ ndĩ tondũ nĩ ũkuona rĩngĩ kũrĩ ũkũhe ũhoro no wone ndanagũteithia rĩngĩ no ndeto ona cia kũheana. Arutwo acio nĩ tuohoma advice ũrĩa kugaga gũ seek support groups kũria nginya thibitarĩ no now ndingĩnyita nake eke atĩ ũngĩndeithia through this journey tondũ ndagĩtarĩ ona gũthondeka kĩna team. Nao aciari arĩa marĩ na ciana irwarĩte kansa maugĩte thogora wa igũrũ wa ũtungata wa chemotherapy, radiotherapy hamwe na ũtungata wa thutha wa gũthondekwo nĩguo ũtũmĩte aciari aingĩ kũremwo kwĩyumĩria, makĩũria thirikari kũrũmbũiya arwaru a kansa kũhĩtũkĩra mũtambo wa SHA nĩguo arĩa matarĩ na ũhoti wa ũrigiti mamũkagĩre ũtungata ũyũ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. SHA tukienda hospitali SHA nimenotice inalipa especially the leukemia ama kansa zingine, lakini when it comes to retinoblastoma and I'm talking here nikijua tushaenda kwa ministry kuangalia tu at least waangalia watoto wetu, sababu each and every month lazima tuende EUA na lazima tuende MRIs. Unapata hatuna pesa, tunaambiwa ati hiyo operation ya macho haiko katika kategori ya SHA, so hiyo imekuwa challenge kubwa sana. Yothe nawe no nyende kumaheho ũngĩtoka kũrũmĩrĩra ũrĩa ndagĩtarĩ arakwĩra ũrũmĩrĩre matibabu ũrĩa ũreo wakorwo nĩ session cia chemotherapy ũkagũteithĩrĩria, wakorwo nĩ results cia lab ũrerwo thakame ĩno virus kana biochemical results, wakorwo wĩ timely kũringana na ũrĩa ũreretherwo nĩ ndagĩtarĩ ũgũthiĩ through that treatment na nĩ ũgũsurvive. Ataramu wa mũrimũ wa kansa onao nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari, ikundi cia andũ kĩũmbe o hamwe na mũingĩ kwĩyumĩria gũthomithania ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa kansa nĩguo gũtigĩrĩra mwana o wothe mũrwaru arĩ na ihinda rĩa gũtũra rĩiganaine na arĩa angĩ. The problem is the public facilities are overwhelmed. They need help. So you find that a public facility has 100 patients on radiotherapy per day. This is too much. Okay? So we just need to all help each other and the government to help us out. Hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa kansa wagwetwo kaingĩ na kaingĩ andũ monaga tarĩ mũrimũ wa andũ agima, ĩndĩ kũrĩ na ciana cikoretwo cikĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ, arĩa mahonete makĩheana ndũmĩrĩri ya atĩ mũrimũ nĩ ũhonagwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.
Tũrĩ hau harĩ icio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mũingĩ kuma mataũni-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na kaunti ya Nairobi nĩmorĩtie thirikari kũrĩa mũtaratara wa kũheana mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ wathire. Amu thikũ tũrĩ nĩ hinya kũmĩkora cioro-inĩ cia mũingĩ kana wabici-inĩ cia mũingĩ ta ũrĩa gwatarie na hau kabere. Marauga nĩ ũgwati amu ta rĩu thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ, mĩbira ĩmwe ndĩragũrĩka nĩ goro na ĩrĩa ĩrĩ kuo ya raithi ti ya kwĩhokwo rũgendo-inĩ. Jenga wa Wambui ena riboti makĩria. Twambĩte gũthiũrũrũka cioro itiganĩte cia kanjũ na ta ũrĩa gwatarie hau kabere tũthandũkũ-inĩ tũtũ tũrĩa twakoragwo tũihuire mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ, no rĩu teno ona kuburi nĩ yagumire amu itironeka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũingĩ ũria ciũria mĩbira ĩno ĩkũ. Kaharũrũka no rĩu thaa ici gũtirĩ, rĩu nĩ wĩbange gũtikarago ũruteko ũrathiĩ ũgakoraga ũndũ ici itironeka na kũrĩa irendio ciĩtagwo ingĩ nĩ mĩthemba ĩngĩ ũkĩenderio wanuite anaona ũrĩa gwathũkire nĩ mĩrimũ tofauti kaswende sidiza bure ana kuski bana hakuna na huku inja ni kunare ground mambo ni nare thirikari nĩ matũteithĩrĩrie handũ haha matũrehere kondomu ici ci free of charge na sikorwo si nyingĩ tondũ no menya rĩu tũkĩrĩ andũ. Marauga nĩ ũgwati ũkĩrĩte matũra-inĩ na waya gũkorwo ũrarũma andũ kahoro ũkĩmahuhaga amu ta rĩu thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ, mathogora ma imwe ciacio marĩ igũrũ. Mabatie maciriri ici cioke cia free kama kawaida kana icuke mbei icoke 100 50. Harĩa ndathiĩte haraithi biũ rĩ nĩ ciringi 150. Na ũmenye rĩu wathiĩ kũrĩa ũthiaga ta na haha rwa mbogo rĩ twathiĩ na hau ũguo tũhũthĩraga kĩ? Tũhũthĩraga ta ithatũ tondũ ũngĩgĩthiĩ na kamwe. Ciendagio nginya 150 cihũraga thĩinĩ ũkaigua twa. Ĩni rĩu nĩ mũreka wega mũno watigwo na ngũri ũkambindwo rĩu ningĩ wambie ningĩ kũinaina mĩeri 3 ũgeterera atĩ ũgathiĩ ũgekwo test. Stanley Ngara kuma Thika akoretwo agĩthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ bata wa kũhũthĩra mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ na ũrĩa ĩhũthagĩrwo, agĩtũtarĩria thikũ tũrĩ andũ marathiĩ magĩteanagĩria ũndũire ũyũ. Marenda free condom ici cia thirikari twĩtaga SUA nacio itironekana tondũ ndona arĩa matũheaga mbeca USAID nĩ mareherire UNFPA rĩu thirikari nĩyo ĩragũrĩra 1 inch condom through the budget. Na budget itũ thirikari nĩ hĩndĩ ĩrakĩoire nĩ hope nĩ makũhota gũtũhe. Hogete kwambatĩra kwa mathogora ma mĩbira ĩmwe ona kuo nĩ kũracũngĩrĩria mũingĩ ũremererwo kũmĩhũthĩra, agĩtarĩria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria ĩmwe ĩgĩe goro gũkĩra ĩngĩ. Condom ĩtaxagwo ta any other product in Kenya. Andũ arĩa marehaga cia bure makaremwo nĩ gũcirehe tondũ metagwo AHF nĩ maheanaga nyingĩ mũno cia bure. No korwo condom ciao nĩ cia 10 million ukona tax yao ni ya 11 million marahe thirikari 11 million ni undu wa condom cia 10 million. No ririkane kwina cost ya condom iyo yume na port Mombasa ikinyire mundu witurukana ikinyire mundu wi Githumo. Akĩhũthĩra ngerekano nĩ acorete mbica ya ũgwati ũrĩa mũingĩ wĩnaguo kũngĩaga mĩbira ya kũigana amu ona andũ makirĩte kwaya gũkorwo me ũgwati-inĩ ũramarũma ũkĩmahuhaga. Nĩahithe mũtumia wake akoma na mũirĩtu wa wĩra kũrĩa nyũmba. Mũtumia wake rĩngĩ ekesha kana nĩ athire thabarĩ ahutia mũtumia wa wĩra. By bad luck mũtumia wa wĩra rĩ kĩmwana gĩake rĩ gĩ college rĩ nĩ gĩthaka na mũirĩtu wa wĩra na gĩtirathaka na kĩ na kondo. Na kĩmwana gĩkĩ rĩ nĩ kĩrĩ ka girlfriend na ka girlfriend gaka rĩ kĩndũgũ na mwarimũ kena sponsor college. No na kathabarĩ kau wa pastor rĩ pastor nĩ amenyerete ararĩ na mwarimũ ararĩ na mushirika cheerleader na no director handũ nake director ũyũ rĩ arathiaga na inspector wa borithi. Inspector wa borithi nake arathi na mama boga neno nĩ ironekana mũno na nĩ ndĩroria andũ arĩa
twina miaka riu ni ironekana twiritu tutu tunini ni ugwikora nginya riu mwikire geta kimwe na ciana ciaku mukinywa cai gikombe kiriku gikombe kimwe kuguo chain ino ikuo o kuri aria maconokaga magithie kumigura kana kugia na ihinda iritu makigeria gutariria mwendia kiria marenda thikiriria ciugo cia bata. Okay, regi mundu ahota gukaha agakuria we uhuthagira riku koguo ni ndimeraga mundu athiaga na preference yake kiria urenda we nikio kugura no aingi wonaga marathie na bei mendageria the cheapest. That means ukona mundu ucio ni arastrain na kugura. Ase jonoke niki ndi sonoka aigo tha icidira sonoka ndimenyithite uguo andu ni marona ndai sonoka niki to ndirakienda kurwara ndirakienda kwimenyerera ini thirikari ino ya Ruto iturore na ritho ria tha tondu nyamo ici ne turacibatara. Ngiribotera Inoro TV gitagwo Jenga Waboi. Mwerekeri wakwa ugwitwo Regina arauga ni mathirikari ni bati gukorwo igitigirira mifira ya kuonana kimwiri ni agikorwo igitwarwo icigo-ini icio na nigetha gwetigirira ati andu ni makorwo makigitira. Tugikiria icio twambe tuikirie oro hanini no ni tugucokereria na riboti ingi nyingi makiria thutha wa ndagika itari kuraya. Na tugicokereria twina riboti ya mwanya igie unduire wa China. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masongo basi unga ni gani nyambie ni gani unga ni gani kama saraha kimya. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kupika ni sherehe daily. Pika kama Royco Mchuzi Mix. Pika kama Royco Mchuzi Mix. Uthira Royco Mchuzi Mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hamaretwa makwa ni Hana Wangu kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatuire ndirireirie kugura buroti no ni undu uria na hau thutha ndatete mbeca ngigeria kuigithia ngaigua guoya. Ni ndoire ikinya ngiuka guku gwa Top Care na makiendariria mitaratara mega ya kugura migunda. Na ria ndonire ni ehokeku ngimageria na kugura buroti imwe ndoreka ni mekuhe title deed. Ni mahaire title deed o toria twarikanire na riu ni ngurite buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nicio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
kwa makiria ma miaka 20 Direct Line Assurance makoretwo mari kambuni ya ukwe insurance ya kwihokwo kuri ngari cia ukui wa muingi magitigirira ati Akenya ni makuona guthie thabari ciao mari agitire na gukinyiria gatagati ka mweri wa kenda mwaka uyu ni turihite makiria ma ciringi bilioni 1.5 ciri claims giki kirita kionereria kia wirutiri witu hari kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu niguo kwamukira insurance cover yaku umuthi araniria na agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ruria rugukuhiriirie na ningi no uhure thimu 0711 030 000 wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Kambuni ya Royal Credit iria niyo ikoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line Assurance ni mehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line ni yagacira na gutungatira customers ao uria kwagiriire iri ta kambuni iria tongoretie hari kuheana insurance hari ngari cia ukui wa muingi. Nitucokereria tuthie na mbere na mohoro. Bururi wa China uria unyitireire namba 2 gatagati ka mabũrũri manene thiini wa thi uikaine na maundu ma ukuria no thi wa na mbere. Ona thengia wa bururi uyu gukorwo na namba ya andu matanyihire bilioni 1.4 itikia kana urege gicunji kia 68 hari igana kia aria maikaraga tauni-ini nene ya ta Beijing ni akuma miaka 60 kwambatira. Na thutha wa mwandiki witu wa mohoro Masi Wadia wa Murithi kuhungura itaro-ini cia Beijing na Guangzhou bururi-ini wa China ahundukite na riboti ya mwanya iria ratucorera mbica ya muikarire na unduire wa nduriri iria cikaraga China na uria bururi ucio uhotete gukinyaniria maundu ma uthii wa na mbere. Welcome to China. Kwiragwo kumagara ni kubiga no taumagaraga uwi no nyina urugaga wega. Icera ria kwa bururi-ini wa China thiini wa itaro 23 iria inyitithanitie bururi uyu wa andu matanyibeire bilioni 1.4 kuma nduriri 56 mathaa mathatu riera-ini kuma muci munene wa Beijing China. Jetekeria gucerie mwena wa Guian gitaro-ini kia Guizhou. Magoro-ini ma irima iria ithiururukiirie gitaro kia Guizhou. Uboreru wa njũĩ na rĩera itheru niguo ubotithĩtie ndũrĩrĩ cia Bui na Miao iria cikaraga gũkũ kumatia ũrũmwe na ũndũire wao. Na tondũ mũndũ mũbũtu ndarĩ mĩbekere ya ũboro, rũrĩrĩ rwa Bui rũgatunyita ũgeni aba tukagagũrwo na irio cia kĩ-ũndũire ta ngwacĩ, mbembe, o ũndũ ũmwe na waru na ĩtĩkia kana ũrege aba batire nyoka ciora ona kana minyongoro ta uria andu aige moi icio ni cia irio cia China. Ibida-ini o riu magatonia unduire wao wa gucora na nyumba iria cikarite makiria ma miaka 200 iria ibuthikaga ta kiguciririo kia agendi na kurekereria gogoyo ya rwimbo igatata ngioya mweke uyu onani kuthoma ruthiomi rwa Gĩcaina. Na uyu niguo unduire uria mathingatagia kumatia ndugu yao na amageneri. Uthii wa na mbere bururi-ini wa China ni undu utangetigithia kuma barabara iria iturikitio irima-ini. Darasa cia gucunjura, megithi ya thitima, miako mukuiko, teknoloji cia kiriu cia uthii wa na mbere na ubuthiri wa drone cia kubonokia andu mitino-ini nginya uciarithania wa irio, na nikio gituge kiria gicangeire bururi uyu gukorwo mabu-ini ya mabururi maria mari binya thiini wa thi. Ruthingo rwa Great Wall ruria rwakitwo makiria ma miaka 2000 mibituku ni rwa uraibu wa kilomita 21 na rwakitwo ni mbiraru cia China rungu rwa wathani wa rurira rwa Ming kumagitira kumana na tho na aba
ona ithuĩ tũkagĩa na mweke wa kwambata na kwĩyonera mwago ũyũ ũrĩa nĩ ũmwe wa magegania mũgwanja ma thĩ. Girl from Murima has made it to the Great Wall of China. Rĩrĩa ũtukũ waingĩra, matawa na marangi matiganĩte macangararaga taũni-inĩ ya Beijing, uthaka wamo ũkĩboreria meciria thutha wa mĩbango ya mũthenya mũgima, nakuo cikaro-inĩ cia kũburũka aini magaitĩka gũcanjamũra ebetũkĩri, na ũngĩenda kũnyitanĩra nao ũmenye ũndũire wao ndũrĩ mũgirie. Namba nene ya aikari a bũrũri wa China marĩ andũ akũrũ a kuma mĩaka 60 kwambata, gĩcunjĩ kĩa 60 barĩ igana kĩao maikaraga taũni-inĩ nyũmba-inĩ cia ngoroba. Thirikari gũkũ ĩkĩthondeka kũndũ gwa kũburũka na kũnogorera mĩĩrĩ, makiuga mĩrĩre mĩega na kũnogora mwĩrĩ unyitaga itemi inene rĩao gũikara mĩaka ĩtanyihĩire 100. Cikaro-inĩ ici gũtirĩ mĩbaka ya rika, amutiga Canada na ũrĩa ũratongoria kũnogora ciĩga. Athuri, atumia, ona andũ ethĩ magomanaga kũina na kũnogora mabĩndĩ, na ũtiganu wa ikundi iria ciũkaga. Mĩbango ĩno yambagĩrĩria o kuma thaa 11 cia kĩroko, narĩo mathaa ma hwaĩ-inĩ ĩkarĩka thaa 3 cia ũtukũ. Ona thengia wa namba nene ya arĩa maikaraga mwena wa Gwijo ũgũkorwo maikangĩtie mĩaka, o kĩroko mokĩra matiagaga ũndũ mangĩka wa gũcanjamũra mĩĩrĩ yao. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ mwena wa Guyan, gũkũ nĩ Gwijo bũrũri-inĩ wa China. Kenya manjĩtaga Masi wadia wa mũrĩithi, ĩndĩ gũkũ maranjĩta Shishi Sheshe. Na tũgĩcokereria arĩmi a Molo kũgũkĩra ũrĩmi wa matunda. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tuthiĩ na mbere na mohoro. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Molo kĩoĩkaine na ũrĩmi wa waru, kabici, minji hamwe na mĩmera ĩngĩ. Ĩndĩ arĩmi amwe rĩu nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa makorobia, kuona onamo nĩ monekanĩte gũkorwo magĩkũra na njĩra njega. Arĩmi maugĩte itanya rĩa thirikari rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 no wega mĩtĩ ya matunda ĩkĩrĩrwo na njĩra nene, kuona nĩ ĩrĩ na moguni maingĩ. Torĩa mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani aratarĩria akĩthutha wake kwaranĩria na mũtaaramu wa ũrĩmi wa matunda na arĩmi mwena ũcio wa Moro. Barabara-inĩ nene ya kuma Moro gũthiĩ mwena wa Gĩbunja mwena wa Milimani nĩho tũrakora Patrick Njoroge arĩ natharĩ-inĩ yake ya mĩtĩ ĩtiganĩte ya matunda, kwa ihinda rĩu agĩkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũthomithia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi wa matunda. Njoroge akoretwo agĩciarithania mĩtĩ ya matunda mĩthemba ĩtiganĩte na kũhe arĩmi mathomo megiĩ ũrĩmi wamo, akiuga njĩra ĩno nĩ ĩteithĩrĩirie hanene harĩ gũthondeka rĩera na kũramata marĩa matũrigicĩirie ũkĩringithanio na ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya matunda. Mũtĩ wa itunda hĩndĩ ndaũkũria na ndaũkũria na njĩra bacĩrĩre. Mũtĩ ũcio ndanderia mũrĩmi wakwa kana twakũria na mũrĩmi wakwa tondũ no nginya ingĩrũmĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa handithĩtie. Nĩ nyonete mũtĩ ũcio wĩna ũguni mũnene he mũrĩmi tondũ nĩ aragunĩka naguo kuma na matunda marĩa arĩgetha kuma harĩ guo, akarĩa na bamĩrĩ yake, akarĩa na andũ a itũũra, na hĩndĩ ĩrĩa makĩingĩha nĩ nyonete arĩmi akwa makĩendia matunda macio magathondeka baida, makahota kũhingia maũndũ marĩa mangĩ marendekana ma kĩmũciĩ. Atarĩirie kwa ihinda akoretwo agĩciarithania mĩtĩ ya macungwa na mĩkorobia, na haha agatarĩria bata wa gũciarithania mĩtĩ ya matunda. Wega mũnene wa kũgraft ũngĩrora kamũtĩ gakore gakuhĩrĩ
nĩ mũtĩ ũcio ciare wĩ mũkuhĩ ũndũ angĩkorwo nĩ ũrabatara any routine management nĩ ũkũhota kũ manage na njĩra ya ũhũthũ tekũhabu gũthiĩ igũrũ nginya ũgakũgũithia. Kĩngĩ angĩkorwo nĩ management ya gũclip kĩrĩa water shoots iria ci thĩinĩ wa mũtĩ ũcio citarendekana nĩ hahũthũ. Ũndũ ũngĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrenda gũ-spray ndawa yothe, tuge ndawa yothe organic nĩ ũndũ wa kũripe tũtambi na gũtũma mũtĩ ndũgaite kĩro, nĩ hahũthũ gũ-spray ndawa ĩrĩa ũrabatara kũhũra mũtĩ ũcio. Ũndũ ũngĩ ũngĩciara ũiname mũno nĩ mũhũthũ kũũtega. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Gĩbunja tũcerete mũgũnda-inĩ wa Patrick Mwangi ũrĩa thutha wa gũkorwo arĩmĩte mbembe kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ acokire gũtiganĩria ũrĩmi ũcio na kwanjĩrĩria ũrĩmi wa makorobia. Ũrĩmi wa mbembe na waru nĩ ndĩ ũrĩmĩte mũno, no ũkoragwo wĩ 50-50, no wage kana no ũgĩe kana wage kũringana na rĩngĩ mbura ĩngĩneneha waru nĩ ithũkaga, na mbembe nayo nĩ very expensive kũrĩma. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndekire ithabu rĩu ngĩona ithabu rĩa mbembe rĩtiroka wega na rĩtiranjaka na rĩtirandeithĩrĩria mũno. Mũrĩmi ũyũ augĩte nĩ atuire itua iritũ rĩa kũhanda matunda, o rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ kĩũĩkaine na ũrĩmi wa waru na mbembe, ĩndĩ akauga ndangĩrira kuona nĩonete umithio ũrĩmi-inĩ ũyũ. Kuma ndanjĩrĩria kũrĩma avocado nĩ nyonete ĩna umithio mũnene mũno, tondũ yarĩkia kũneneha na yanjia kũgethwo hatirĩ input neyo, tondũ no kũrora wĩra mũnini wa gũceha kana hihi wa kũhũra ndawa nini. Rĩtana kũrĩ arĩmi nĩ mahĩmbĩrie ũhandi wa mĩtĩ ya matunda mĩgũnda-inĩ yao ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia rĩera na oho mũndũ akona ũboco gwetũkĩra ũrĩmi ũyũ. Na nĩ ĩrakũrehera umithio wa income ya mbeca. In fact ni kilimo biashara na ikathondeka environment. Koguo ni very essential kuhanda muti uyu wa avocado ni tondu ni uguguteithia na uteithie ona maria maturigicĩirie. Muti wa itunda wahandwo kwĩ mũrĩmi ndarawona wĩthĩrĩtio na hanini. Mũrĩmi muti uyu awona nĩ arona wĩ kĩndũ kĩrĩ mũheaga gĩa kũrĩa he family yake na harĩ andũ arĩa marĩ mũrigicĩirie. No amuhandĩra muti wa mũnyua maĩ haha, muti ũcio kuona wĩthĩrĩtie harĩ wamuhandĩra muti wa cypress ya kwambia kuona nĩ ũranyua mũgũnda gwake. Koguo hĩndĩ ĩrĩa heo muti ũyũ rĩ ona to kũramata na kũtungata tu nĩ arĩonaga wĩ muti aheirwo wĩ kĩheo. Akenya hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie moritio makorwo makĩhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ ya matunda nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari kĩa ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma bilioni 15 handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na tũgĩcokereria ihenya rĩa gũtuĩkania ng'ongo rĩa Mountain to Mountain gũtabanĩrio Nyĩrĩ. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na wanaigua rũgambi rũu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Jackson Muchira niwe mũhotani wa ihenya rĩa kilomita 50 rĩa mbĩtĩka cia Mountain to Mountain rĩrĩa rĩhanyũkĩirwo ũmũthĩ mwena wa Narumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gũkũ nake David Kamau akĩhotana ihenya rĩa kilomita 30. Thuri wa Mbogo ena ũhoro ũyũ makĩria. Atengeri Jackson Muchira na David Kamau nĩ ahotani a marathon ya Mountain to Mountain ĩrĩa ĩhanyũkirwo ũmũthĩ mwena wa Nyĩrĩ. Muchira agĩtengera ihenya rĩrĩ rĩa ũraihu wa kilomita 50 akĩhũthĩra ihinda rĩa mathaa 4 na ndagĩka 42 na gũtetera ũhotani wake wa mwaka mũhetũku gũkũ ihenya-inĩ rĩa kilomita 30. Ũhotani ũkĩiyũkio nĩ David Kamau. Ikereka rĩa gatatũ, ikereka rĩa mbere ndarĩ namba 4, ikereka rĩa kerĩ ngĩtuĩka namba 1, na ikereka rĩa gatatũ ndakorwo ngĩũkia ũhotani o rĩngĩ na ndakorwo ngĩgwithia time yakwa na ndeka 7. Rĩu nĩ rita rĩakwa rĩa gatatũ gũcinda Mountain to Mountain. No mũthĩ riuma iritũ hanini nĩ ũndũ wa ndorĩa mbĩrĩirie wa ndarĩa ngĩtira rĩkire na Rumoru Gate
mutheri mairitu no nyende mundu wothe atengagera nigetha agakorwo bado ari fit. Ateng'eri aya makihuthira mahenya maya kwinora na kwiga wega ni undu wa macindano maria mari mbere. Ndirakorwo ngĩprepare ihenya ta rĩrĩ rĩa gũtĩra marathon kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa mwaka tũkĩte ngaiona hahotithia. Yes. Mugaru na mahenya macio mangĩ kuria makoragwo magiteng'era kuma Mount Kenya nginyagia Aberdare ikereka ria mwaka uyu ateng'eri makurire kuma runyanjara-ini rwa Aberdare nginyagia Mount Kenya riu muoroto ari gutigirira ihenya riri ni ria kuranwo ya tuikaire ri giki ni kirima gia Kirinjaga na iria ni mutambaruko wa Nyandarua kilomita 80 andu manginyitana matue na ihenya ri no tuhote kugia na product tungihota kwenderia the entire world na moso andu a Kenya gukorwo ati riri kalenda-ini ya mahenya maria makoragwo me moikaine muno thino na ni ndrona haria turorete ni ndrona ihenya riri rigikinya kiwango kiu totaru umuthi ungirora nituma na andu aingi muno makumite mabururi ku manja na iguru ria macio mothe ni ati nitukuhotete nginya gukorwo na andu makiria ya 200. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho mũno Theuri wa Mbogo, na thutha wa riboti hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 no ririkana wona twaikiria tũgĩcokereria mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩwe Wanjiru wa Kĩama na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndereti ya bata mũno ndereti ĩgiĩ atumia gũkorwo magĩthiĩ nja wa kĩhiko. Ririkana no ũkorwo ũgĩtũhe uge waku kũhĩtũkĩra 2288 no twĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya maracũngĩrĩria namba ya atumia arĩa marĩ hiko-inĩ gũkorwo magĩthiĩ nja wa ihiko na gũtharia ĩkorwo ĩkĩongerereka. Nĩ thutha wa ndagĩka itarĩ coho ndũkehere mĩtambo-inĩ. Wambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ David Krista ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo Mwathani ndeithia na rwendo rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Uri mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480 Kamakis nĩ milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Nĩ mwathani ũnjĩkĩire ũũ matukũ-inĩ maya nĩ anjĩkĩte wega na akanjehereria thoni cia kũmenwo nĩ andũ. Kiumia gĩkĩ tariki 28 wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumũka tuheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga na nĩ makamenya ma nayo ma nĩ kũmakũreka makũra maheni nĩ kuoha mohaga andũ. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Reverend Miriam Gĩthĩnji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja. Njariai na niĩ nĩ nguoneka. Koguo Ngai endaga gũcario nĩgetha oneke. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, he has.
I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kwa makiria ma miaka 20, Direct Line Assurance makoretwo marĩ kambuni ya gũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, magĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo na gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria gatagatĩ ka mweri wa kenda mwaka ũyũ, nĩ tũrĩhĩte makiria ma ciringi bilioni 1.5 cirĩ claims, gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ harĩ kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Nĩguo kwamũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ, aranĩria na agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie, na ningĩ no ũhũre thimũ 0711 030 000. Wĩna Direct Line Assurance, o mũthenya wĩ mũgitĩre. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line Assurance nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra na gũtungatĩra customers ao ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ũmũthĩ kana mũgũtĩrĩkagĩa goro? Gũkũ gwĩtagwo Juja Farm na kwĩna mĩgũnda ĩna tĩri mũnoru mũno. Barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya harĩa center. Fahari Homes makũreheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Ĩni, ũguo nĩguo kũrĩ. No tũkũrehe gũkũ Juja Farm mũthenya o wothe ũrĩa ũngĩenda na tũgũcokeria o gĩothe gĩkoragwo nakĩo. Site visit nĩ free of charge. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Harambe! Aito! Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ tondu wa gwĩtĩkĩra. Rĩu ningĩ tũingĩre ikereka-inĩ rĩrĩ kũrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩciĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ndereti ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ nyamũkĩrĩte message nyingĩ mũno. Ndereti ĩgiĩ atumia gũkorwo makiuma nja wa kĩhiko na gũthiĩ gũtharia. Na ndereti ĩno ndigũkorwo ngĩmĩtwarithia ndĩrĩ wika nĩ tondũ mũgeni witũ Wanjiru wa Kĩama nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ. Ndwagethera mũno maitũ. Thank you. Nyuma handu. Nĩwoneka. Ndikwĩraga mũndũ nĩ wĩyethagĩra gĩkeno. Umana na KICC. Kwĩna mũini wĩtagwo Kenny G. Rĩu he kairĩtu kanyendete gakundĩhĩire gĩtĩ kĩa VIP. Na theme yuma gold and black. Show cinake ugeku. Amenya nĩ hĩndĩ. Karibu sana. Thank you. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ndereti. Ndereti tũkwambĩrĩria ha. Ya atumia gũkorwo magĩthiĩ nja wa kĩhiko. Twambia haha nĩ ũndũ ũrahanĩka fiũ. Na ti hĩndĩ wambĩrĩria. Wambĩrĩirie rĩ? Nĩ kahinda. Tondũ niĩ nĩ njikarĩte gĩcagi. Na andũ meciragia ũtharia wĩkagwo o taũni. Gĩcagi kwĩhĩire. Rĩu koguo ti hĩndĩ wambĩrĩria. Nĩngũririkana tũgĩaka na mũthuri wakwa. Twabocirwo gwĩkĩra mbaũ mĩrango-inĩ tondũ nĩho andũ aingĩ macamanagia tũkĩrwo
Na ni muramenya ni Itharia nĩ ciacamanagia. Both men and women. Koguo ni ndatigire ni ndamakaga muno ngoria kari atia. No riu ndoria aria tukiri nduguri makanjira urenda twike atia. Ni manyuire njohi muno. Na nie ndakima githeri kia nyeni ndina hinya. Ndendwo njike atia. Ona ndari hota kuria. Uri ona tiga kuria. Ona rimwe ni akwaga gukoma uriri. Agakoma thi to ni ethugumeire. Mutumia ucio akauga we no nginya agagethe uteithio. No tatwire atiriri. Tondu ti athuri othe makinyuaga njohi ati aria tungikiuga ati ni atumia ao mathia gutharia ni njui ona kuri ona makoragwo mumiriire athuri acio manyuaga njohi. No ni giki kingituma mutumia aume gwake ena muthuri ringi ona mucio ucio ri ari na ciana na muthuri ucio na aume athia gethe gikeno kuri muthuri ungi. Ni umara amwe ni umara mari. Na peer pressure. Akorio ni ungi nduri wa umaja kori ngombe duke gutware peer pressure gutire gikundi gitari peer pressure. Age ni togo age ni kuri maiguaga ni mathinikire mwiri tondu togo ngugite uria wa njohi. Age athuri ao ni maregeire tauni ndainukaga kugwa karigwo ni waki agagithamba acogothwo agetikira riu utharia watumia angi makauga ni ciana ciakwa itikurarira kwina arume na wakwa ni aregeire tauni akauma na ndirauga tumetikirie no rimwe ni ukumarora ukona ma ni mageragira atumia acio na tariu angikorwo hikitio ni narcissist akuhinyagiria nginya ukeaga we agagutua zero agakuonia we nothing ucoke umena hau nja wirwo ni anje ugithie nima tondu nduri wona gikeno ringi mieri 3 no uyu ni mundu akwira ndugiuke ngugurire cai mukinywa cai agakuria kwi mundu uri akwira wi muthaka ndwirega kwirwo uguo akamani oranjira na wa ni uria maria maheni akamani ndenda ngwira giugo hingo ciothe you know gathie age kuria kanitha-ini ni atwaraga mathina make sincerely tondu ni andu ehokete na ni tuonete ingi mahenetio akerwo ni mutungatiri icio daimono ikwenda kurutwo ni ndungata ya Ngai through sex. Mutumia ucio ni naive akauga ako ikuma ni uhoro ucio reke ngorwo so kwi njira nyingi itumaga atumia maumagare na mathie magathari na ni wega hau wagweta tondu hari ndumiriri ndirona haha ngona mundu akiuga atiriri ati aya atumia ri metikitie ma pastors ao gukira muthuri wao na nikio marauma nja na ma pastors acio tondu mendaga guthie iguru amwe ni very naive ati ndungikararia pastor ndungikararia ndungata muthinjiri koguo nakwira no kuruta daimono na mwiri wake uga ni sawa ugekora ni watharia ugicoka kumenya mundu ora ni gukuhenia arakuhenagia tondu ti othega kuri ndungata cia Ngai cia ma na ihoyagira atumia na makauma thina-ini no kuo kwi mikora tondu Ngai augire ngano emeranire na thawani kuo kuri o thawani irahenia atumia kuu no nacio kiboko kiao kinjira no hagigakinya handu ati mutumia twiragwo ithuĩ ni twendaga na ngoro gukira muthuri uria kuona na ende one tu kindu kiahituka na ende no ndageria gwiciria ati gugigakinya handu ati mutumia ni atua itua ati kuma haha guthie mbere to munene tu mutumia ucio ndatindikiriirio muno ndagite wendo ucio kihiko-ini giake ithe tikio arauma tondu ndariona na ni akorongi uramuria ni uri wero wi muthaka akauga Ngai maya koguo athuri ni matindikaga atumia maume athuri kwa jama narcissist na ndanakwira haha makunuraga ta gitunguru ugatigwo karia gathini wirigitwo wiu na wari mutumia wa bata tondu ukaga gukucina ta gas ku gaslight ta makamutumia mu gaslight aumagarite na hau akerwo ni mundu ni muthaka na nikio na nginya angi marethambiria imundu na guku ciina hinya akauga tondu na bia reke ngumuthe giki just for one service
wendo na mau mangi makimwiri so nie ni ndirera athuri ona omokire mende atumia tondu ni mandiko athuri endagai atumia na inyu atumia mu mathikire no ingigwathikira ati angiko nduranyona ndi mundu ona uranjira ndi useless angiginya amuria muthiaga na ng'ania niki akwira ndungiona uthaka wa mutumia ucio amekumaliza ona ni mokire he na ndia kuya muthenya ungi kuria athuri maria nyama iguritwo ni angi bese jiria ndirona haha ri atumia ni marageria gwetetera by the way na marauga atiriri hari umwe arauga muthuri wakwa ri ona ndararaga rire no ni njui ndathiaga nja wa kihiko haya hari ungi urauga atiriri ndahingagiria mabataro makwa ta mutumia wake ni urona ungi akiuga nda providaga mucii na ngeyuria atiriri rege mutumia ri mutumia uria ombitwo na muthuri uria ombitwo ni andu ngurani no uria ona unduire-ini kana uria twarerirwo twiri mutumia akoragwo ethi wa muthuri twakinya atia haha wa kiama twakinya riri ngwirire peer pressure hari kamwe gacanuku karutaga ari angi ndikuhura ikundi no tene gutanagia ikundi cio gutiari maundu maingi maya turona motharia na mundu watharagia ri tariu he mwanake ndandikite haitu buchari-ini gwitu gititu na muthuri ucio ugire atiri tori akuire ni HIV ni akwenda kwirira tondu ni akoma na atumia ingiene no aramaguragira thubu na tothi riu ngikiuria atumia mwakua ni thubu na tothi no mutumia ucio no igwa ni mugutu nginya kuma mucii ni onire mundu mukarimu uramuhega thubu na tothi na ringi ni onaga irio no mugate tu mugate akiwonagira viusasa gara kuria kungi hari kaundu ke hahai na ni karagwetetwo ni mundu handu hari mundu auga atiriri kugeria kuhingia fantasy cia mutumia wakwa nikuo gwatumire mutumia wakwa ambie guthinja acha au no ndegane nake mutumia ungimuhunia umuonie mapenzi cio romantic foreplay maundu macio ngai ndagiuma I talk to them na maugaga riu ta wakwa kuma gia sukari aturaga uthore kujira uthore ni ndi mwithi wake amane nguma so andu ni maikare thi marie merane ni kimuthuru ucio angiheo tondu mutumia anjira uguo ndimuragia ni ugerete irio iria andu acukari maheo makagia hinya demohe niki na ndahingiria ni mona riu kwina tagovuo korwo andu no meherie tagovuo makugia a little heaven in their homes tondu riri muthuri uyu nake ri ni arumirwo ni mutumia umagara gutharia ameria viagira ngoro ya tengera akwira na kuu riu ni turateithania na ni njugite kaingi that sexual sin brings poverty kugu hari handu hari ukathina marigo ni atia kurathi number 2 sexual sin builds a sexual altar in their home na mundu ucio ratharia kana ni mutumia kana ni muthuri all teno akagwake yotharia no ikoyo ni mwana umwe niki kiragituma wikie mwana waku mathina-ini na ni mandiko marauga gakinyagiria ruciaro rwa gatatu na rwaki kutangiaria na ngoma eno uwi witaga ngoma gukira muraika uria wi bara utoi na no tuonete angi marakwa ni ukimwi tondu araumagarire aracamania na mbembe ndoge korwo andu ni marie micii merane ni ndu satisfyaga ukwenda njike atia he irio ciina hinya full stop ni muthuri wakwa ndamwirire acagure njohi kana nie agicagura njohi njike atia ni mundu uriu ucio ni mumagari tondu nake murevi ndari uhoro wa maundu macio ma bedroom okakomete akiuragia nduka ni moyo retagwo so he has nothing to do with the wife na muhiki uringi ona ni mwithi hindi ya karikari irehite muno na guku central anake ona magiteithio ni maithe makoero kaiti ria ndamete inaragicagi na kunijikirira kane
ati ahikia kuu mararira to kana kare ahikire nako ndare aciara kangi no, these women are human beings ni matungatwo matikaune kiugo ndenda guthomera message yaha ni mundu rauga nie ndina ciana ithatu no muthuri wakwa ndoi turiaga kana twikiraga u kana ki na akora ndugite irio akaria ahona akoria ndutire mbeca ku kana ni athuri ndirarehe nyumba auga mwanamke ni akili angiuririe atanaria atigio nake guturerera akuriaga niki kana ni arume marareho kana matirareho wiciragia mariaga ki na ringi mutumia wahuraga nguo itura akagurira ciana ciake irio akaruga na tondu ni itho wa ciana ici akamuhe irio no ni waigua ni undu wa insecurity arenda gutuo ni arehaga andu it is very wrong na ni areire arume ni mokire marute wira tondu magutarite muno na themo uragutara kwina njamba ingi kure ciina hinya irare ngima ya githii uguthirwo mutumia na ngwiciria haneho haratucokia kaundu twaririirie ni kigi gikenagia mutumia mutumia ake endaga kwendwo utiri undu ungi nendwo anengerwo ndeto eo wega ta sadaka nake ane muthuri wega maendanira kuria ona uigua akiroko makirania no kuhoithia tondu me ndugu no angi maraire makihura na mateke oriri so ona athuri ni marore ni kiciugo irauno ni atumia tumia ya marakinywa miru yo akabera draini ranywa ovatini riu ri ndona athuri haha makigeria kuonania maundu maria atumia mekaga na message iria nyingi twamukirite marauga ni ukoroku wa mbeca kwaga kuiganira na muthuri umwe na uguta atia ukoroku wa mbeca ni umuhete we umuhikitie ri ni umutigagira magana 5 kamwira ici ni cia irio akoro ndumutigagira ni ndiramenyire ona mama fuora nyumburiire aranjira arihagirwo services igiri kundu kumwathia wa single men akahura nguo na services icio ingi extras no aretikira extras niki to mucindarona akora niki mwana si ngukirite wega aitinda kukuria ka kwi nguo tondu mutheni eremirwo athuri ngumoria mokire matige njohi matige uguta tondu ona ni magutarire matige marute wira ndaragira na mutumia uranjiri uraigua riu ni arikitie ukagurira mundu nginya mutoka ndakuruta wira naguo ni atia marendo na warume aya no tutira justify guthija ndigetikira tondu riri no ucio kirimo ngitikira agatharie gwake kugia na sexual altar no ucio tungira agatharie gwake kugia na sexual sin kurehe poverty tikava mwarie muikare thi njiraga andu ona umagarai muthi na Ivasha muthi muranie ni haratera muria nigetha muthondeke tondu gutiri ando tari justified na nikyo maandiko maugaga mundu tharagia ndari wicirio is the Bible tondu irehaga maundu maingi mutumia ucio no athina kuuoke na mukingo mutumia ucio no athina kuuoke na kana agikaini atindaega kiuga kahana cucu ha cucu ha nde kumenya ni kao you know so he maundu maingi mokaga ni undu wa utharia na ingithaitha atumia handu hakumagara tondu no ucio uratharia nake niwe wa mbere ugugucambia na twiri atiriri ni kurikia turarikia Regina atwira mathani mathiu na njira nguhi muno ri no gukorwo kwi mutumia wona gikeno na bado no arathija to ni arwanio na ni ateirwo ni peer pressure ona ria gwikwega no arathi ini hari mundu rori atiriri unginyita mutumia waku na akorwo nima wina wira fiu ni akoretwo agithie nja na agatharia ni akoretwo agithie na thuri na kuja no ari kihiko-ini wita muthuri ri ubati gwika atia kumucokia kwao kumuhura aca ndukamuhure tondu ni guthitangirwo assault mwitire athuri ungigwa ndukumwenda ri no mune athuri mamucokie kana muikare thi na athuri acio akanio tau kuri athuri mauga ukana ate ni akanio kuri makanagio na ni ngoretwo na office mararekanira mutumia anyititwo bio agitharia
ahera muthuri akauga ni undu wa tumundu turia ri tutikoragie nyina thire kureke turekanire na ngiko Ngai mwenyewe ni augaga rekanagira maria matunetaga karakuri we wigwage kurekanira muthuri no ariganirwo igikorwo kuriganirwo ndangiriganirwo ona Bible ni yugaga muthuri ucio mukomere na mutumia wake ndarihikaga no erihirie no anyita athuri tu atumia ithuĩ nĩ tũrekagĩra ona kũmũnyita agakwĩra kuga nĩwe na ũkamũrekera tondũ mathaa maitũ nĩ mathira rĩ ĩno nĩ ndereti tũtangĩrĩkia no nyende hihi ũkorwo ũgĩtara mũtumia wĩ hau nja na ciugo nguhĩ mũno ũkorwo ũkĩhe mũtumia wĩ hau nja ũtaro makĩria mũno ngũmwĩra rĩngi na nĩ werũ mũtumia wĩ hau ma tiga gukiriria giti ugatharie the guilt wauma gutharia ikoragwo iri nene muno na gwiciria uhoro waku na Ngai no kona ta muumano na Ngai ugathi utwikite rebellious handu ha mau mothe ri cira na muthuri tiga guthie kurura acio rorura nao no maguikia nja niguo ngeie bari ya ngecu andu aitu matuheire muhiki witagwo Esther Tanie na njokeria andu akiruri ACK Church ngatho tondu ni matwamukiire muno kuria gwitu kuria mami athikirwo ni matuthikiire mami wega na tugithi Thanksgiving na manireire wathi inoro gatugeithia magaithike muno ni tukenete ni inywe na inywe bari ya Ngecu Ngai amurathime ni gutuhe muhiki PCA makandara tuonane rucio kama kawaida rugurwa miriri nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũgayana na ithuĩ maũndũ mau ngakĩhoka atĩ mũtumia wĩ hau nja no akorwo agĩthoma kaũndũ na harĩ ũndũ wakorwo kĩgwetwo mũno ũhoro wĩgiĩ to atumia mathiaga nja ona athuri nĩ mathiaga nja wa kĩhiko ũguo nĩ kuga atĩ kiumia tũrorete mũthenya wa Juma ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgakorwo nayo na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi nĩ atĩa tũngĩka gũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ nĩ yarũgama hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gĩkwendithĩria kiumia kĩega na weekend njega niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari gĩa na ũtukũ mwega. ehihire we ni ucamagirwo riria mundu uria ungi arakwira ainuka kuria agurire ploti nawe wainuka kwa London riu twina mugunda mweru Evergreen Gardens haria Comahill uria turakwenderia 900 cash money mugunda uyu wi 300 meters kuma Kagudo Road na ni tukuheaga mwaka umwe kuriha na deposit ni ciringi 100 rimwe ploti ici ni ploti ungigura no roke gwaka ebisa chekari ploti ici ri ciera taito o ploti na taito o ploti na taito o ploti na taito dokiogora Hore Dimo 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Edwa jeta Thomas William na gwituni goko Katanga Mukarara village. Ndamenye madadi inoro-ine. Mutumia akakinyira no makatuthie maridadi. Tukifanga mufako tukithie maridadi tukiambira ku invest kwenye miaka 5 riu. Benefit na maheaga mbeca o mweri na mbeca icio ngahota kuruta wira wa kuthondeka ng'ombe ngũkũ na gwaka gũkũ no njĩre maridadi nĩ andũ ega mũno na andũ acio nĩ mahokeku mũno na wĩra wao nĩ mwega mũno. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩra onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. 30. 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
When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyoretha mucie uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku broti na 10% only balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na broti Lenchari Gardens Phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na broti Gekitengela Mwea Kiseriani